Theophilus TV, Murata wa Ngai. Bishop John Githire mena Reverend Richo Wakuria maragwitira igongona ria gucokia ngatho kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. Thaburi kenda kwambiriria imwe ni ngatho ngugucokeria Jehova na ngoro yakwa yothe ngugana maundu mothe ma magegania maria wikite. We niwe wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo nĩ ithuĩ na nĩkĩo twakũinamĩrĩra tũkĩnyitanĩra na athuri arĩa 24 na tũgagũtĩa na tũgakwambararia makĩiga thũmbĩ ciao thĩ na ithuĩ tũkaiga monene maitũ thĩ, ciana citũ na athuri aitũ twamaiga thĩ twakwambararia. Mũthamaki wa thamaki mũnene wa nene, tũiga gũthera wĩ mũtheru, gũtũgĩra wĩ mũtũgĩru, kũneneha nĩ ũnenehete, gwĩtigĩrwo nĩ wĩtigĩrĩtwo, we nĩwe mũthingu mũno, ũthamaki wothe wĩ ciande-inĩ ciaku Jesu Kristo, twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ tarĩki 12 mweri wa kerĩ nĩguo February kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, we Ngai ũtahana ta ithuĩ na we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũiga wĩ mũtheru Mwathani, tũiga wĩ mũtheru Ngai witũ, tũiga wĩ mũtheru mwene thayũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nyimbo igatongorio nĩ Theophilus Media Live Band na Theophilus Media Worship Team. Utungata ũyũ ũkagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus FM online na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we mũmethũri wa tũtembe, twoiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, twathathaia rĩtwa rĩaku, twananehia rĩtwa rĩaku na twoiga nĩ wagĩrĩire. Nĩ Sunday ya tarĩki 12 mweri wa February. Tũragwĩtĩra ũtungata wa gũcokeria Ngai ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui.
Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira igongona ria gucokia ngatho kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. Thaburi kenda kwambĩrĩria ĩmwe. Nĩ ngatho ngũgũcokeria Jehova na ngoro yakwa yothe, ngugana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte. We nĩwe wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo nĩ ithuĩ, na nĩkĩo twakũinamĩrĩra tũkĩnyitanĩra na athuri arĩa 24 na tũgagũtĩa na tũgakwambararia, makĩiga thũmbĩ ciao thĩ na ithuĩ tũkaiga monene maitũ thĩ, ciana citũ na athuri aitũ twamaiga thĩ twakwambararia. Muthamaki wa thamaki munene wa nene, tũiga gũthera wĩ mũtheru, gũtũgĩra wĩ mũtũgĩru, kũneneha nĩ ũnenehete, wĩtigĩrwo nĩ wĩtigĩrĩtwo, we nĩwe mũthingu mũno, ũthamaki wothe wĩ ciande-inĩ ciaku Jesu Kristo, twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ tarĩki 12 mweri wa kerĩ nĩguo Februari, kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, wĩ Ngai ũtahana ta ithuĩ na wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũiga wĩ mũtheru Mwathani, tũiga wĩ mũtheru Ngai witũ, tũiga wĩ mũtheru mwene thayũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nyimbo igatongorio nĩ Theophilus Media Live Band na Theophilus Media Worship Team. Utungata ũyũ ũkagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus FM online na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we mũmethũri wa tũtembe, twoiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, twathathaia rĩtwa rĩaku, twananehia rĩtwa rĩaku na twoiga nĩ wagĩrĩire. Nĩ Sunday ya tarĩki 12 mweri wa Februari. Tũragwĩtĩra ũtungata wa gũcokeria Ngai ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, kiugo gĩaku kĩmwe nĩ gĩtũragia mũndũ muoyo. Wega waku nĩ ũtũiganĩte. Twambararia moko maitũ na igũrũ, ririkana hamwe nake arĩa othe matigĩtwo nĩ andũ ao, ririkana hamwe nake arĩa matigĩtwo nĩ ciana ciao, arĩa matigĩtwo nĩ athuri ao na atumia ao, arĩa marwarĩtie ciana, maragerera ruo-inĩ rũnene nĩ tondũ wa mĩrimũ, meyoere we Mwathani, ũmatongoria rĩwe nĩ tondũ we wĩ Ngai. Twaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna mathĩna na igũrũ rĩa mĩciĩ yothe ĩna maruo, na tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa tũrongoragia. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ ũhoti. Wĩgocithagia rĩrĩa gwĩ thĩna, wĩgocithagia rĩrĩa kwĩ ruo, wĩgocithagia rĩrĩa kũrĩ nduma, ona rĩrĩa kũrĩ ũtheri. Twĩyoere nĩ tondũ we nĩwe Ngai.
ndukae gutuma tutiganirio nĩ twanatiganĩrio nĩ aciari, nĩ twanatiganĩrio nĩ athuri, nĩ twanatiganĩrio nĩ atumia, no we ndũrĩ watũtiganĩria. Nĩkĩo tuoiga wĩ mũtheru Mwathani, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ ũhoti, na nĩkĩo tuoiga nĩ ũrĩ hinya. Wega waku reke tuoigane, twambararia moko maitũ na igũrũ, tuoiga wĩ mũtheru Ngai, tuoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, tuoiga wĩ mũtheru mwene ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Semeni amen.
magongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira igongona ria gucokia ngatho kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Maroroi. Thaburi kenda kwambĩrĩria ĩmwe nĩ ngatho ngũgũcokeria Jehova na ngoro yakwa yothe ngũgana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte. We nĩwe wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo nĩ ithuĩ na nĩkĩo twakũinamĩrĩra tũkĩnyitanĩra na athuri arĩa 24 na tũgagũtĩa na tũgakwambararia makĩiga thũmbĩ ciao thĩ na ithuĩ tũkaiga monene maitũ thĩ ciana citũ na athuri aitũ twamaiga thĩ twakwambararia mũthamaki wa thamaki mũnene wa nene tũiga gũthera wĩ mũtheru gũtũgĩra wĩ mũtũgĩru kũneneha nĩ ũnenehete gwĩtigĩrwo nĩ wĩtigĩrĩtwo we nĩwe mũthingu mũno ũthamaki wothe wĩ ciande-inĩ ciaku Jesu Kristo twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ tarĩki 12 mweri wa kerĩ nĩguo February kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Maroroi. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, wĩ Ngai ũtahana ta ithuĩ na wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũiga wĩ mũtheru Mwathani, tũiga wĩ mũtheru Ngai witũ, tũiga wĩ mũtheru mwene thayũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nyĩmbo igatongorio nĩ Theophilus Media Live Band na Theophilus Media Worship Team. Utungata ũyũ ũkagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus FM online na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we mũmethũri wa tũtembe, twoiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, twathathaia rĩtwa rĩaku, twananehia rĩtwa rĩaku na twoiga nĩ wagĩrĩire. Nĩ Sunday ya tarĩki 12 mweri wa February. Tũragwĩtĩra ũtungata wa gũcokeria Ngai ngatho
kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Nĩtwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai nĩtwacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ithuĩ warĩria, tũrĩ ehia, tũihũrĩtwo nĩ spirit ici ciothe warĩ thĩinĩ wacio, iria ciothe wa address kũhetũkĩra Roho waku Mũtheru. Watwĩra nĩwonete thĩinĩ witũ kwĩna mwĩtĩo, kwĩna mwĩrĩhĩrio, kwĩna ndũhiũ ikoretwo thĩinĩ witũ tondũ andũ thũ citũ nĩciona ũru. Kwĩna gĩkeno, tũgakenaga gĩkeno rĩrĩa andũ aitũ marona ũru. Tũkoretwo na rũmena thĩinĩ witũ, kũnyarara na kũmenana, kũiguanĩra ũiru gũthianĩra ũru. Ngai tũrehia, tũrekere mehia na mawaganu maitũ, tũthambie na thakame yaku Jesũ Kristo na nĩtũgũthera. Tũiguĩre tha mũrũ wa Ngai, tũririkane mũrũ wa Ngai, tũthambie na thakame yaku Jesũ Kristo. Nĩtwahera, nĩ mathiko twanathiĩ, tũgakenera arĩa makuĩte, arĩa angĩ makĩrĩra, twanahũra hĩ, nĩtwahera mehia na mawaganu macio. Ciana iria ingĩ ikĩrĩra igĩtukuthũkania thĩ nĩ kĩeha gĩa gũtigwo nĩ aciari ao na arĩa maciaranĩirwo, twanakorwo tũgĩkena. Ngai witũ nĩtwahera mehia na mawaganu macio, nĩtwahera Ngai nĩ ndigano twanaigua cia mĩciĩ, divorce, separation, andũ twana matigana nĩ endwa ao na nĩtwendaga kũhikio kuo kana tũhike kuo, tũgakenera rĩrĩa tũigua kwĩna maũru. Nĩtwahera, tũrekere, tũtiroĩ no rĩu nĩtũmenyete, no rĩu nĩtũmenyete nĩ gwatho tũgwathwo nĩ watho ũrĩa thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Tũiguĩre tha Ngai, twanathiĩ thibitarĩ kuona arwaru, kumbe twanathiĩ gũkenerera thũ citũ iringĩtwo maringi ma mĩrimũ, tũgathiĩ gũkena. Tũiguĩre tha single mothers ndarũgama ithenya rĩa kũhera mehia na mawaganu mao, arĩa maciarĩte nao magatũmaga ciana kuo ithiĩ ikaiguithie aciari na cũwe na tatawe na mamawe ũru. Ndahera mehia na mawaganu macio. Atumia ndigwo ndahera mehia na mawaganu mao, makohaga mbĩgĩga cia ciana ciao magĩthiĩ gũturithania kũrĩ rĩngĩ kwa gũkorwo nĩ in-laws kũrĩa mahikĩte, tondũ nĩ matũnyirwo indo, magathiĩ gũturithania ngoro, kũnyũrũrania spirit ĩyo twamĩrora ya mokari. Ngai ũro tũiguĩra tha no tũiguĩre tha, tũrekere. Ndahera mehia na mawaganu mao harĩ ciana cia ngũriai iria itarĩ maithe na itarĩ manyina na itarĩ andũ ao. Ngai ciana icio cianoha mbĩgĩga gũthiĩ kwetha kwa maithe kũrĩa marĩ kwarĩ na kwa manyina, nĩgetha makamaiguithie ũru, mamone ona mwatũtene twarathimirwo. Ndahera mehia na mawaganu macio na ndahoya thakame ya Jesũ Kristo matherie. Ndahera nĩ ciana cia ndigwa iria kwa gũkorwo ikuĩrĩirwo nĩ mũciari ũmwe kana mũciari ũrĩa ũngĩ. Ndahera mehia na mawaganu mao
nĩ kũrĩa manarutithio ũndũ wothe na ũũru. Ndahera mehia na mawaganu ma arĩa manakorwo marĩngia na thĩni. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri, atumia, anake na airĩtu. Ngai witũ tũrekere na tũteithie gũkua leaders aitũ, onao no ciana ta iria ingĩ. Tũteithie kũmahoyagĩra ũrĩa maandĩko matwathĩte matigatonyage magerio-inĩ. Tũiguĩre tha, twanoratana ona twanorota nginya mũthamaki witũ, na tũkamũkenerera rĩrĩa cingimanĩirwo nĩ kĩeha na ũũru. Tũgakenera twĩ social media-inĩ. Tũrekere no tũiguĩre tha, no tũteithie kũmũtia na kũmwenda tondũ nĩwe tũhete mũthamaki witũ. No mwĩrigĩre na thakame yaku hamwe na family yake. Tũiguĩre tha nĩ tondũ wĩ Ngai, tũririkane nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ twahera, twagũthaithwo tũrekere nĩ tondũ wĩ Ngai. Twahera mehia na mawaganu ma kanitha iria twanona ikĩhingwo kanitha ũmwe na ũrĩa ũngĩ. Tũkenagĩre tũnĩrona tũrona kanitha ikĩhingwo, tũkona mũtungatĩri ũcio nĩ akua, tũgakena tũrĩ atungatĩri enyewe kwa atungatĩri. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera. Ndahera mehia nginya macirika arĩa manakena nĩ kanitha kũhingwo. Nĩ ndahera na nĩ ndahera, nĩ ndahera Ngai. Twanathiĩ mathukuru kuona arĩa mahingũrĩte mathukuru makĩhinga. Nĩ twahera. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa gũthaithanĩra andũ aku ngĩhera mehia na mawaganu macio. Arĩa twanathekera tondũ mawĩra mao nĩ mahingwo, tũbiacara nĩ twathira, vibanda nĩ ciamomorwo, nyũmba nĩ ciamomorwo, twanakenerera ndongoretie. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu macio. Tũiguĩre tha no tũthambie na thakame yaku Jesu Kristo. Tũrĩehia nĩ tũremetwo gũcũthĩrĩria kabirũ gaka gatũthimaga arĩkĩo kiugo gĩaku, tũgacũthĩria maũndũ ma thĩ. Ngai tũrekere nĩ twahera mehia na mawaganu macio. Ũratũria thĩinĩ wa Proverbs 24. Tũtigakenere rĩrĩa ũrahũra thũ ciaku, rĩrĩa ũũru waku werekeire kũrĩ thũ citũ. Ũũru ũcio Ngai ndũkae kũũcokia na kũrĩ thĩ. Nĩ twahera, twagũthaithwo tũrekere, twagũthaithwo tũthambie na thakame yaku Jesu Kristo. Twanakenanĩra ithuĩ enyewe tũciaranĩirwo brothers and sisters, blood brothers and blood sisters. Rĩrĩa ũmwe arona ũũru nĩ twahera mehia mothe na mawaganu, nĩ twahera mũthenya wa ũmũthĩ. Twanakenera airu aitũ to matiraciara ciana, arĩa angĩ nao maraciara twana twa tũirĩtu tũtheri, arĩa angĩ magaciara twana twa tũhĩĩ tũtheri. Nĩ twahera mehia na mawaganu macio. Tũrĩ atumia nĩ kwĩ airĩtu manahika gwitũ, tũkamaingatithia, tũkauga matiragĩa ciana. Atio tũrenda. Nĩ ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu ma atumia acio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twanaita thakame, nĩ tũraganĩte, tũkaruta mahu, tũkoya tũhiũ tũgathecana, tũkahe amwe food poisoning makue mehere. Twahera mehia na mawaganu macio. Twanaiya, tũiyĩte makambuni-inĩ, iganda-inĩ, mawĩra-inĩ, kũrĩ aciari aitũ, kũrĩ athuri aitũ na atumia aitũ. Twahera mehia na mawaganu macio. Tũthambie na thakame yaku Jesu Kristo, no nĩ twagũthera, nĩ twagũthaithwo tũiguĩre tha. Kuma ũmũthĩ nĩ twahonoka na twatua matua ma gũikara njĩra-inĩ ciaku, ma gũkũrũmĩrĩra na gwĩka ũrĩa wendete Ngai, na twatua matua gũtigana na mehia na mawaganu mothe. Tũthambie na thakame yaku Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai, na nĩ tũgũthera. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca nĩ tondũ wa hinya waku na ũhoti waku. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũtheru. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu marĩa mothe athuri aitũ mekĩte makĩmenyaga na matekũmenya. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mawaganu mawĩhia marĩa mothe mekĩtwo nĩ atumia aitũ makĩmenyaga na matekũmenya. Ndarũgama ithenya-inĩ rĩa kũhera mehia na mawaganu marĩa mekĩtwo nĩ aciari aitũ, marĩa ma baba maitũ kana ma mami maitũ. Ndahera mehia na mawaganu macio. Ndahera mehia na mawaganu ma brothers citũ ciothe. Ndahera mehia na mawaganu ma sisters citũ ciothe. Ndahera mehia na mawaganu ma sisters in laws othe. Ndahera mehia na mawaganu ma brothers in laws. Ndahera mehia na mawaganu ma nephews and nieces, our nephews and nieces. Ndahera mehia na mawaganu mao. Ndaria thakame ya gatũrũme ngĩhera nginya mehia na mawaganu ma ciana cia ndigwa na ciana cia ngũriai. Atumia a ndigwa ndahera mehia na mawaganu mao. Ona single mothers ndahera mehia na mawaganu mao. Twĩ guoko-inĩ gwaku, thengiũ nĩ gũtũhũndĩra gĩkeno kĩa ũhonokio.
thengio nĩ gũtũrekera, thengio nĩ gũtũthambia. Thĩinĩ wa rĩtwa itheru rĩa Jesu Kristo wa Nazarethi twahoya na twacokia ngatho. Amen, amen, amen. Wow, twarie thakame ya Gatũrũme. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa ihinda rĩu tuma hamwe na inyuĩ. Ngai amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Nĩ ndĩrona he andũ marauga kana karwaru haha. Kana gaka karwaru twakaneana guoko-inĩ gwaku. Na arĩa angĩ othe arwaru mataraigua wega. Ndaria ũhonio na ndathĩrĩria kũhona. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani witũ Jesu Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. Ngai ũrogocwo na wambarario. Nĩ ndatia ũthamaki. Tawa manyu todo dumane goka dumanene kodo guothe matawa ne magwatio watia imatawa manyu more nawe monene mwathanie hakuethoka matawane magwatio andũ ngiri nyingĩ rĩu maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ nowe gũcoka gwatia imatawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuethoka matawane magwatio ehakuhe mũhikania nĩaroka nwarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndagatũrekereria gwatia imatawa manyu more na wendo mũnene mwathanie hakuethoka matawane magwatio ciĩko na wĩtĩkio nĩcio cia gũtoria thũ citũ twathĩkano tũrathimo twaga kũgĩa na nganja gwatia imatawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuethoka matawane magwatio
Bishop John Githire mena Reverend Rachel Wakuria maragwitira igongona ria gucokia ngatho kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. Thaburi kenda kwambĩrĩria ĩmwe. Nĩ ngatho ngũgũcokeria Jehova na ngoro yakwa yothe ngũgana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte. We nĩwe wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo nĩ ithuĩ, na nĩkĩo twakũinamĩrĩra tũkĩnyitanĩra na athuri arĩa 24 na tũgagũtĩa na tũgakwambararia makĩiga thũmbĩ ciao thĩ na ithuĩ tũkaiga monene maitũ thĩ, ciana citũ na athuri aitũ twamaiga thĩ twakwambararia mũthamaki wa thamaki mũnene wa nene, tũiga gũthera wĩ mũtheru, gũtũgĩra wĩ mũtũgĩru, kũneneha nĩ ũnenehete, wĩtigĩrwo nĩ wĩtigĩrĩtwo, we nĩwe mũthingu mũno, ũthamaki wothe wĩ ciande-inĩ ciaku Jesu Kristo, twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ tarĩki 12 mweri wa kerĩ nĩguo Februari, kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, wĩ Ngai ũtahana ta ithuĩ na wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Twoiga wĩ mũtheru Mwathani, twoiga wĩ mũtheru Ngai witũ, twoiga wĩ mũtheru mwene thayũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nyimbo igatongorio nĩ Theophilus Media Live Band na Theophilus Media Worship Team. Utungata ũyũ ũkagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus FM online na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ, we mũmethũri wa tũtembe, twoiga nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, twathathaia rĩtwa rĩaku, twananehia rĩtwa rĩaku na twoiga nĩ wagĩrĩire. Nĩ Sunday ya tarĩki 12 mweri wa Februari. Tũragwĩtĩra ũtungata wa gũcokeria Ngai ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. Hallelujah. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Karibu sana. Thank you. No nĩ wagĩrĩirwo gũkĩnjĩra karibu. Acha gũtirĩ ũtangĩra ũngĩ. Ũguo nĩ gwitũ ithuothe. Sawa sawa. Ngai arokĩgocwo. Amen. Tũgeithie kanitha wa Ngai. Wow. Ndamũgeithia rĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ mwageithĩka. Mwathani witũ Jesu Kristo arogocwo na mbarario na atũgĩrĩrio. Nĩ ndakena nĩ kĩroko gĩkĩ kĩega, Ngai anjiguĩrĩra tha, ahe ihinda rĩngĩ na ahe mweke ũngĩ, mũthenya mwega, nĩ mũthenya wake Thursday. Thursday ya mweri kenda mweri wa Februari mwaka wa 2020. Mũthenya to mũthĩ Ngai ndagĩkũrathime. Ile tigwo wa mũrirwo 19 mũthenya mweri kenda 1986.
kweli ona ndikuririkanaga nirabatara gi surprise nirabatara kanyamu kanini kigoco ni guturia maguta mau. Amen. Ni miaka igana kuma muro 1986 nitugwika ithabu turutithanie tuone Pastor Dan na giciero na no tarare karibu arie niguo wow gagikena Ngai ikurathime na thi na mbere gukihitha maguta macio na yo thi na mbere kumamenyerera menda kumenyerero na guikara uria Ngai arenda. Amen. Ngai witu murathime na mwiki wega ni tuko ringi ni twasherera wenu wamenya ni turaumire utuko koguo mwiri ucio no uragiginya na koguo ni twakena nyititego Reverend Rachel Kuria wa Githiri na makiria maugo ni honokete na Kristo wa Ngai ni murithi na muhonokia thiini wa ngoro yakwa genete ni kuigwo ni Ngai kumenyererwo ni Ngai na kugitirwo ni Ngai. Karibu sana thiini wa kigongona gio thingo no theru no horo wa ma kiria tukuwitu ni account ya Bishop John Githiri tu live mwena wa YouTube kwetukira account ya Bishop John Githiri na tugagitia Ngai na tukambararia ritwa ria Ngai na kunenehia ritwa ria Ngai. Ni ndakena ni kumuona na kumuigwa tondu na kumuona ha message ni ri to tukumuona na kumuigwa Ngai witoro murathima na kiririe kumuika wega na kuruirira ngoro cianyu. Ona wewe karibu sana. Amen. Thiini wa kigongona gio thingo no theru niguo Amen. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega ni wega ni tondu wa kunyita ugeni kigongona-ini gio thingo no theru no horo wa ma na kunyita thuri aya na atumia aya anake aya na iritu na ciana nyinyi tukorwo turi utungata-ini umwe wa kugocithia Ngai witu na gutungata Ngai uria twendete. Na ni ndiho ndina thayo wa mwathani na ngakenio ni Jesu witu ni tondu wa kuhonokia na ni ngatua matua mega na marumu guikara njetereire Jesu muro wa Ngai. Amen. Ndugituhoithie nigetha twambiririe. Amen. Ngai the Ngai murio na Ngai roho mutheru ni twacokia ngatho ni kiroko giki warikia gutwarahura ni ndahera mehia na mawaganu makwa ni ndirecho wa Ngai ndaguthaitha unjiguire tha undirikane unduirire na uhithe ndahera mehia na mawaganu ma ndungata na kupea wira waku John Githiri ndaguthaitha umutherie no mwamure ni ndahera mehia na mawaganu na riothe twina thiini wa studio ndahera mehia na mawaganu mauna ngari thakame ya Jesu Kristo imatherie na imamure ndaneana kanitha wa online guoko-ini gwaku ona aria maratwirorera TV-ini akanitha uyu wothe wa Theophilus Television Theophilus online members Ngai mutura muoyo ni ndahera mehia na mawaganu mao na ngari thakame ya Jesu Kristo imatherie na imamure ino ni studio damia muliro utatu mutheru ndaita thakame ya Jesu Kristo kona ciothe utherithia na kwamura kigongona giki no atohe mweke guikarira gite giki nigetha twarie kiugo giaku turikire mehia na mawaganu maitu no tuthambie na thakame yaku Jesu Kristo no ni tuguthera utuiguire tha uturuirire no tuhithe ni tondu wa wega waku korwo i hamwe na ithui tirira ngoro citu ruirira ngoro citu na wariririe ngoro citu oni wira waku wariririe na ututirire ni tondu wi Ngai ni twagutia na ni twakunenehia ni tondu wi mwega na wi mutheru korwo wi hamwe na ithu maundu-ini mothe tukiarie na tukiaririria kiugo giaku ututongorie thiini wa ritwa ria mwathani witu Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Tugeithe witu ri iguru ritwa riaku ni riamurwo uthamaki waku ni uke o uria wendete we ni wikagwo guku thi o ta uria wikagwo ku iguru utuhe umuthi irio citu cia gutuigana na utuohere mehia maitu o ta uria tuhagira aria matwihagia na ndũgatũtware mageri-inĩ no ũtũhonokie ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen and amen and amen. Tugatea Ngai na tukanenehia ritwa ria Ngai ni tondu ni mwega na ni mutheru na ngakĩhoka nĩ mwĩtĩkania hamwe na ithui ona inyuĩ mauga amen. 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 Ngai amwĩke wega amũrũĩrĩre
amuhithe na muonekanire. Niguo. Haya Renangesha rauga that's 37 years. Haya DJ Ago. tuikurukirie ka chini kidogo. Araiya 37 years ago. Karibuni sana Bishop na Reverend. I'm tuned from Germany. Miaka 37. Ndio, teku. Ngai tu ni mwega na ni mutheru. He ni miaka mingi. Ni miaka mingi. Ah. First anointing mweri kenda mweri wa ĩrĩ 1986. Wow. Maguta marĩa ndamurirwo namo ati ni mutungatĩri itanaitĩrĩrio ma bishop macio nĩmo ma mbere na toho makĩambagĩrĩria na ngakĩra Ngai nĩ thengio tondũ miaka 37 ngwĩciria ũngĩrutithania nĩ ũkuona na hĩndĩ 37 ngĩitĩrĩrio maguta-rĩ nĩ ndambĩte gũikio kĩnji-inĩ ya kũhũthĩrio mĩtugo na mĩikarĩre hakuhĩ mĩaka ĩna ndathia ngaikario nĩ athuri na nĩ wagĩthiĩte kanitha-inĩ tene. Nĩ tene kanitha yendaga tene tondũ ko ndiathiĩte tene wĩmenyere Jesu. Wow. nĩ mĩaka mĩega tondũ ũngĩkĩrutithania na 37-rĩ 86 72 nĩkuona nĩ mĩaka igana. Nĩ Ngai. Na Ngai witũ nĩ mwega. Nĩguo. Na rogocwo tene na tene. Amen. Nĩ tondũ wa gũkũhotithia. Ngai witũ roneneha. Nĩ nyonaga andũ magacelebrate mĩaka ĩtano hunjia-inĩ ngera Ngai nĩ thengio. Nĩ Jesu arogocwo tene na tene. Amen. Nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku ini kĩrĩa arauga ona ndaciarĩtwo. Ndangĩkorwo arĩ mũciare othe nginya nani mũrĩ na Josephine Wanjoya no Josephine arĩ mũciare. Josephine arĩ mũciare. Nĩtũthiaga tũkahana ta tũroima na thutha ũguo mĩaka-inĩ. Ũcio na Agnes Kimani matiarĩ aciare. Ngai arogocwo. Karibuni sana thĩinĩ wa Theophilus Television thĩinĩ wa kĩgongona iyo thikũ no theru no horo wa ma na tũgacokeria Ngai ngatho. Yes. Nĩ atwĩkĩte wega gũtũhe handũ tũrĩrokaga rũcinĩ kũrĩanĩra kiugo ndagĩka yothe hwaĩ-inĩ nĩguo nĩ ũndũ mwega. Amen. Ngai witũ nĩ mwega nĩ wega gũkorwo na ũira nĩkĩ andũ aya monaga ndininaga ng'ano cia kũmaruta tondũ mĩaka 37 mũndũ ekĩrathi mũndũ ũcio harĩ ũndũ ũĩ ona angĩaga kũmenya maũndũ maingĩ harĩ ũndũ oĩ na either ũkorwo ũthirĩtwo nĩ ũrimũ ũgakorwo ũthirĩtwo nĩ guoya ũgakorwo wĩtaũkĩtwo na wĩmenyete maũndũ macio nĩ ma bata nĩ maũndũ mega mũno na nĩkĩo wonaga ona twĩ gwitũ mũciĩ gwitũ kũrĩa njiarĩtwo andũ matikararanagia nani nĩ maiga ũyũ nĩ mũtungatĩri ona athuri akũrũ tondũ makũĩ kuma wĩ kamwana kanini hena rũgano rwega na nĩ ngwĩraga athuri arĩa mathurire atatũ guka wa Kimani Aba arĩ ũmwe etagwo Joshua Wanjama nĩo mokire mũciĩ marĩ athuri atano na Joshua Wanjama nĩwe wakĩonagia andũ mũciĩ nĩ guka real grandfather wa Kimani Aba na magĩgĩũka ndahũthĩra Kimani Aba tondũ nĩ akĩũĩkaine nĩgetha makĩmenya na guka wao arĩ wa kanitha thĩinĩ no nĩ anyuaga mbakĩ no nĩ acokire agĩtiga. Na rĩu athuri acio kũnyua mbakĩ ũmenye makĩthura kanitha-rĩ onao mambaga kũgucia rwara aingĩ ao no Ngai githĩ to Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno magĩũka makĩnjĩra atĩrĩrĩ tuona tũkwamba gũka kwaria nawe tũtanacoka ũrĩa ũgũtwĩra watwĩra nĩguo tũgũthiĩ kwaria na baba wanyu nĩ ndirikanaga harĩa tũikarĩte thĩ kamũtĩ-inĩ ka mũtomoko gwitũ mũciĩ nja kamatunda tũtũ tũmatomoko thiĩ ũrĩa tũmetagwo na gĩthũngũ na nderĩtwo nĩ John nĩ kũriganĩrwo ndariganĩirwo magĩũka ngĩona athuri moka na rĩu athuri tene-rĩ nĩ metigĩragwo ona kana no mũthuri nĩ aheagwo gĩtĩo magĩũka makĩnjĩra rĩu-rĩ nĩ ithuĩ twacera na nĩwe twĩna bata nawe
baba wanyu ekuo baba ndari kuo turenda gukwira ni ithuĩ twacera ũyũ wetagwo ng'ania ũyũ wetagwo ng'ania ũyũ wetagwo ng'ania na nĩ athuri marĩ agima tondũ by then ndona nĩ magĩrĩire nĩ gwĩtwo guko na nĩ magĩtĩtwo guka tondũ mũndũ ta Kĩmani amba ndikĩoe na mĩaka igana no nona nĩ agĩtĩte mũthuri ũcio guka tondũ akĩrĩ mũkũrũ gũkĩingĩra ngĩkĩmera magĩkĩndarĩria makĩnjĩra kwĩna chance ĩho ya gũtungata Ngai na gũthomagĩra andũ kĩrĩkanĩro rĩrĩa ndĩgire gũthomagĩra andũ kĩrĩkanĩro rĩ na chance ĩyo nĩ Ngai ũkũhete na twarora itũra rĩrĩ rĩothe kuma gathanjĩ ga kĩanda nginya gathanjĩ ka rũgongo tũkambata ũguo gũkũ guothe nginya Gĩthũngũri Jamaica tũronire nĩwe na twathiĩ twaria na athuri angĩ mararĩ kanitha wa Gĩthũngũri maratwĩtĩke na tũrona nĩwe ngĩkiuga nĩ ũhoro ũcio nĩ mwega no ndiamerire ũrĩa andũ mecucaga atĩ mũhe wiki igĩrĩ ndĩcirie ngĩmera ũndũ ũcio nĩ ũkũngenia mũno na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno mũno with a lot of courage na ndiecucaga ndabĩcaga athuri acio ũguo ndĩmarorete wega matikericũkwo na nĩguo rĩu twakĩaririe nao makĩnjĩra wĩra ũcio nĩ wĩra mwega nĩ wĩra wa ũtungatĩri na nĩ ũgũitĩrĩrio maguta mũthuri ũmwe wetagwo Ng'ang'a wa Kĩgathĩ Ng'ang'a wa Kĩgathĩ wĩ gwitũ gĩcagi-rĩ nĩ neighbor mwena ũyũ ũcio nĩwe warĩ vice chairman akĩnjĩra gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũcio ũraheo-rĩ nĩ wĩra ũtegũkũhingĩrĩria tũtigũkuoha atuge gũtũra kĩgongona-inĩ gĩkĩ no nĩkĩo gĩa kwamo ũmenye kwĩna kũndũ kũngĩ Ngai angĩgũtwara ndũkanarege gwĩka atĩa kahinda kau tũkĩaria rĩ guka agĩũka brother ya my grandfather rĩu kwa Jesse baba rĩu wa Jesse ũyũ materu rĩu baba wao nĩ wamuona ũrĩa your friend Jesse Diso mũrata wakwa baba wao agĩũka rĩu nona nĩ baba wa Jesse ũroka na wa Jesse nĩ mũthuri mũkũrũ na Ngai akĩmũrathime onake nĩ my dad akĩona athuri maikarĩte thĩ athuri atano na kamwana karacirithio etagwo Nding'ũri arĩ mũrũrũ eciragia nĩ mũthuri ũmwe hĩtĩirie agĩũka na kĩboko guka ndarĩ tene kũharũka Nding'ũri akigua hihi ona gũtirĩ mba Nding'ũri nĩ cia mbara agĩikara thĩ agĩkĩtarĩria ũrĩa akũra akiuga mũramũtua mwarimũ sawa nĩ angĩanjĩtĩkia korwo nĩ ũremi nĩguo guko igire ngugaga nĩ kũrema akaruma mũthuri ũmwe haha nĩ tene ciana ciahũragwo nĩ mũndũ o wothe no na rĩu ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũrĩ ũhoro mwega rĩu nake ndona guka na mũkua njũrĩ na ngĩona aroka na kũrĩa arorete na nĩ ndoĩ nĩ wa mbara guka-rĩ guka ndũngĩahĩtirio na twamuona tũgakomerera ahĩtũke na nĩ brother ya guka witũ real rĩu nĩ brother nĩ baba mũnyinyi wa my father ndathire he mũthuri ũcio wĩtagwo Joshua Njama ngĩgiritani nake nĩgetha njũre tondũ ndonaga ũyũ no ekũrũa na Ngai nĩ mwega tondũ nĩ agĩkaniria kĩrwo ĩhĩ ũyũ ndaremete ndatũrumĩte na ndũrĩ ũndũ mũru ekĩte nĩ ithuĩ tũkire kũmũcaria nĩ ũndũ wa kanitha kiugo kĩrĩa guko igire arendwo atuĩke mwarimũ kanitha-inĩ makiuga kuma hĩndĩ ĩyo guka ndarĩ andengũra ona okaga gwakwa tũgatinda tũika kiubu nĩ etĩkagĩra kũingĩra kiubu gĩakwa tũgatinda tũika na andũ ake nĩ aira baba warĩ wa George Muchai nona ithe wa Neri ũtatũkanĩte nake Kiambu kĩama-inĩ gĩa athuri rĩrĩa watuirwo secretary rĩu baba wao okaga na tondũ nĩ akũrĩte mũno na angĩethirwo kũndũ guothe ambaga gũka kũrorwo gwakwa aga gwakwa maikũrũke kambi ihenya kũrora baba wao rĩu agĩũkaga akanja mwarimũ ũkinyĩtie ũhoro kũ nĩendaga ona niĩ nduĩke rĩu ngũthomithia guka atĩ ana nĩ mũkũrũ ngamwĩra Jesũ nĩenda twana tuothe akambia kũina twana nĩ tatũgondu rĩu nona rĩu tũgakorwo nĩ twaingĩrana ũguo nĩ ũtungata wambĩrĩirie kũraihu
na iroto ciarĩ mbere yo nyingĩ itataũkagwo no nĩ hĩndĩ njokaga tondũ Ngai nĩacinjokagĩrĩra ona andũ acio magĩũka Ngai akanjokerera mĩaka mũna warotete ũũ nĩ ũranire ngĩkwĩra kwĩ hĩndĩ ndarotete ndĩ mũnini mũno ngĩhe andũ mbembe nĩ ũndũ wa ng'aragu no ũndũ ũcio nĩ hĩndĩ ũrahinga no nĩ mĩaka mĩingĩ mũno atĩ ngĩhe andũ mbembe nĩ ũndũ wa ng'aragu ngarigagwo gwitũ na gũtirĩ irio rĩ ndĩraruta mbembe kũ cia kũhe andũ atĩ Ngai nĩakwĩhokera mbembe ũhe andũ othe matũũra mothe nĩ ng'aragu karigagwo ũndũ ũcio nĩ ũkahinga no na nĩ hĩndĩ Ngai arathiĩ agĩcoka na nĩ kĩroto ũrarota wĩ kamũndũ kanini mũno no Ngai rĩ Ngai nĩwona nĩ Ngai ũguo gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio mothe rĩ no ndagĩcambirio nĩ andũ a itũũra tondũ hĩndĩ ĩyo maroka gũthura rĩ ndarĩ mũrĩe nĩ ndutu mũno moko na magũrũ hakuhĩrĩe nginya maitho ciandĩte nginya haha ithe rĩu natamba gitũ kĩara kĩnene nĩ gĩkorwo gĩcokanĩrĩire ti gũciarwo ũguo nĩ kũrĩo nĩ ndutu kana rĩrĩa Njũgũna witũ arute iratũ Njũgũna na hĩndĩ ya mandatory players ndarutaga iratũ tondũ nginya kara gaka kamũira ka Njũgũna nĩ tũcũng'i biũ tũtingĩhatĩka Quitex no niĩ ona niĩ ndarĩ mũrĩo tao no nĩ tondũ wothe njĩrio ihinda rĩrĩ rĩ rwara ruoima Ngai akarũcokia kĩu nĩkĩo kĩama kĩmwe ndahaga kĩa mbere ciara cia magũrũ cioima nĩ ndutu Ngai agĩcithakaria ũguo nĩho nyona haiya ũguo niĩ ndathakaririo nĩ Ngai nĩ tondũ wa wĩra wa mũthenya ta wa ũmũthĩ nĩgetha njuge kwĩ Ngai wĩkaga ndwara gũkũ ndutu gũkũ kũndũ guothe andũ nĩ makĩaririe mũciĩ makiuga atĩrĩ kaĩ kanitha wa independent ũhana atĩ ũrarorire ũrona ũgũcagũra ndutu makiuga ũguo nĩ ndakuonirie mũthuri ũrĩa waheire kĩratũ kĩa mbere wĩtagwo ithe wa Mbũi akĩhe kĩratũ kĩa moccasin nĩ arĩ mũrathime mũno no mũthĩ no mũrathime mũno na haire tondũ ndarutaga wĩra gwake wa kũhata kiugũ kĩa ng'ombe na akĩnjũria atĩ nĩ ũramũrirwo mũtungatĩri no thiaga atĩa kanitha ũtarĩ iratũ ngĩmwĩra matiroraga iratũ ndiamenyire ndacokirie ũguo nĩkĩ etire mũtumia wake na hĩndĩ ĩyo nĩ mũthuri mũkũhĩ no mũthuri githĩ ndwamwonire akĩita mũtumia wake akĩingĩra thĩinĩ akĩndutĩra iratũ ciarĩ nyingĩ mũno pea nyingĩ mũno na mĩbuto na cati akĩhe nguo akĩnjĩra ici ti cia gũkaga mũgũnda nĩ gũthomithio rĩrĩa ũrathiĩ kanitha ũgekĩra cati ĩrĩkũ na mũbuto ũyũ na kĩratũ gĩkĩ na mũbuto ũyũ na cati ĩno ikoragwo ikĩmachi na ndogithi ici arutĩire nginya ndogithi itarĩ ndarũku handũ na ithe wa Mbũi Ngai amũrathime mũno na nĩ tũrĩthi kũmũcerera akĩnjĩra rĩu mũndũ athiaga kanitha atĩa ũguo mũtheru narĩ wa Catholic ona mũthĩ no wa Catholic na nĩo mokire makĩnjĩta gwa ciana cia ndigwa kũrĩa Gathaithi mena mũthuri therĩti wetagwo ithe wa Kariũki no aririkana so ũguo andũ arĩa othe mandungatire rĩ Ngai nĩamaririkanĩte na andũ arĩa othe manyitĩrĩire kĩoneki kĩu kĩa ndutu rĩ ona ũmũthĩ ũyũ rĩ ciana ciao nĩ ndathime andũ ao nĩ aririkane ũgakoraga atĩrĩ ũguo Ngai arũagĩrĩra maguta kuma nyinyi-inĩ na kuma nginya rĩu tũgĩkũrire mwathani arogocwo so rĩu tiguo rũgano rũrĩa tuma naruo no nĩ tondũ nĩ wakĩrehe ũhoro ũcio na nĩ wega gũkĩbelieve andũ warĩ mũthenya ta wa ũmũthĩ na Ngai agĩgĩteithia ngĩkĩamũrwo ngĩgĩitĩrĩrio maguta na ngĩambĩrĩria gũtungata no warĩ mũthenya wa Sunday no harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia rĩu kanitha wambĩrĩirie kũihũrwo kanitha ũratungatwo nĩ kahĩĩ nanyita erire Jeremaya atĩrĩrĩ atĩ ũtanaingĩra nda-inĩ ya nyũkwa nĩ ndakũĩ nĩguo na ngakũiga handũ na ngagũthura koguo Ngai anatua nĩ ndũmĩrĩre enda kũrekereria Ngai ndaroraga mĩaka Ngai ndoĩ ũkũrũ tondũ ngĩciria kĩrĩa gĩatũmire a preserve mũtũrĩre wa Moses harĩa kondo-inĩ nĩguo ithanjĩ-inĩ kondo kau gathingĩtwo nginya na rami nĩguo hau akĩrerera Musa gĩgatuĩka mũtongoria nĩngenaga nĩ Ngai ũyũ Ngai wanyitire nabii Samueli
Samueli atatungatite Samueli gutari mundu oiki kana kiga gitwaro kanitha-ini gatigithia iria ni mamu wao agikerera uguo ningenete ni Ngai tondu atua kurora kana Ngai atua kuhuthira gutiri ati miaka kana ki niguo aca Ngai witũ nĩ mwega tondu ndirikanaga andũ arĩa thĩ moigire nĩ ndutu cia mũrwo kuri onjereria Ngai amagereirie andũ arĩa thĩ moigire nĩ mũndũ wa Ngai wa mũrwo kuri ũndũ ũrĩa Ngai ameke ũguo kanua gaku kamenyagĩrĩre rĩrĩa kũrĩ thĩna kana rĩrĩa kũrĩ gĩkeno ohaga mĩario yaku na kana wohora mĩario yaku ũkohora mĩario mĩgima ndũkanae kuorota ndũkanae kuga na ndũkanae kwaria tondu Ngai witũ nĩ atũteithĩtie na agatũhotithia maũndũ-inĩ maingĩ na tũkagerera ruo-inĩ mathĩna-inĩ no Ngai agoka na akahotana na Ngai witũ nĩ mũtugi na no amenya twethambaga Saturday nĩ thaa 7 tũkĩroka kanitha rũciũ no nĩ ũgũcoka ũthiĩ ũthake na gwika uru ni tha cia Ngai Ngai atũteithĩtie arogocwo abarario ni gutuhotanira na kuririkana andu ake niguo ni karugendo ni gathabarĩ no imagine gwĩthamba Saturday ũgĩthiĩ kanitha rũciũ ine na kwari kwega tondu andu mabutie na thabarĩ ta rĩmwe wiki gutieri mawaganu ri andu na matianungaga very njega ni Ngai yes wow Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mwĩhokeku na nĩ agĩrĩire kũgocwo na nĩ agĩrĩire kwambarario na gũtũgĩrio na kũnenehio nĩ tondũ wa rĩtwa rĩake na nĩ tondũ wa kiugo gĩake kĩrĩa kĩrĩ hinya na kĩagĩrĩire gũtũgĩrio tuingire thĩinĩ wa Samueli thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli harĩa tũrarĩkanĩria mũthenya wa ira ituguka tuthie na mbere na kiugo thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 19 from verses 1 1 Samuel chapter 19 from verses 1 amen kaida ũndũ mũru tondũ wa ndara nĩ kũrora ndĩrĩgo kiuga verses ndaigua ndakena 1 Samuel chapter 19 from verses 1 from verse 1 yeah kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo tũrara tũcoka haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli nĩgetha tũrore maũndũ maigana ũna na nĩgetha tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai mũtũũra muoyo amen na mũthenya wa ira nĩ tũrarorire ũhoro wa mũthĩnjĩri Ngai na tũracoka thĩinĩ wa gũcokereria Maathani 26 na tũracoka tũrathiĩ thĩinĩ wa 2 Kings chapter 8 na nĩ tũrarorire maũndũ maigana ũna megiĩ mũciari wa kĩroho spiritual parent na tũrakĩona nĩ mũndũ mwagĩrĩirwo gũkorwo mwĩna ngwatanĩro njega rĩu tũrenda kuona Daudi ũrĩa acokire kĩndũ gĩgwĩtwo kũrĩ mũciari wake wa kĩroho maandĩko makoiga atĩrĩrĩ rĩrĩ rĩngĩ Saũlũ agĩkĩaria na Jonathan mũriũ na ndungata ciake ciothe nĩguo morage Daudi no rĩrĩ no menyere Saul twithini twatonya thĩinĩ wa ũrutani Saul na David marĩ ithe ũmwe spiritually baba warĩ Samueli na arĩ Samueli koguo rĩ andũ aya rĩ matungataga thĩinĩ in the same anointing harĩ mũndũ ũmwe but matũrire marũĩte tondũ ciarĩ ciana ũguo no taguo na kanitha gũtariĩ ũmũthĩ ũkũrĩ andũ matũraga marũaga no ũngĩrora wega one mamũrĩtwo maitĩrĩirio maguta nĩ mũciari ũmwe nĩguo nĩ Samueli ũtungata wa Saul warĩ tofauti mũno na ũtungata wa Daudi ciarĩ indo igĩrĩ tofauti koguo nĩ mwĩto tarĩ ũrĩa wĩtĩtwo tiguo njĩtĩtwo
kiria githiini wakwa tikio githiini wakwa niguo uria ndutanaga tiguo rutanaga but twi thiini wa rufu imwe niguo thiini wa kigongona kimwe thiini wa muciari umwe witu wa kiro no twina iheo tofauti niguo koguo ri Daudi maturaga maruaga no Daudi we ndari na uru na Saulo Saulo no wakoragwo uru na Daudi no cieri ciene cia ithio mwe kiroho-ini niguo kurwaga bara gatagati-ini gaitu niguo kurwaga mundu umwe gwikirira uyu gukira uria ungi amen turotura twendanite twina rwimbo tukauga kungika agea mundu kamwamurania mukagea na ugi mutika ona timo tungika na mundu gatwamurania tukagea na ugi tutika na tahu koguo no nginya tugie na ugi niguo koguo eke tutige kurwa na ithuĩ-rĩ tũrĩ ithio mwe na no kuona onake mũndũ gwĩtwo Jacob na Esau no marũaga nginya marenda thiini nginya Daudi agĩthiĩ gũtuĩria no Isaac agĩthiĩ gũtuĩria kĩrĩra he Jehova akĩrwo Rebeka akuĩte ndũrĩrĩ cigana ndũrĩrĩ igĩrĩ koguo ti hĩndĩ ciambĩrĩria mbara na wacoka harĩa kĩhumo-inĩ thĩinĩ wa mũgũnda-inĩ wa Edeni ukona bara icio ciambĩrĩirio kũu hĩndĩ ya Cain na Abel nĩ ithio mwe niguo no hakĩgĩa ũngĩ waiguĩrĩire mũndũ ũiru na akĩona nĩ wega gwĩtĩkĩrĩka rĩu koguo-rĩ nginya ũmũthĩ mbara icio cirio kuo niguo kĩrĩa twĩragwo nĩ tũikare na ũgĩ na tũmenye ũrĩa tũgũikarania na andũ koguo kiugo kĩa Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ no rĩrĩ Jonathan mũrũ wa Saulo nĩekenagio nĩ Daudi mũno nĩguo Jonathan mũrũ wa Saulo nĩekenagio nĩ Daudi mũno Jonathan agĩkĩhe Daudi ũhoro ũcio akiuga atĩrĩ Saulo baba acarĩtie gũkũraga tondũ ũcio nĩ ũkĩmenyerere rũciũ rũcinĩ nĩ ũkemenyerera rũciũ rũcinĩ wĩikare handũ hatoyo wĩhithe niguo twaragia ũhoro wa mũrata mwega na rĩu haha nĩ harĩa tũngĩregana naho tondũ gays arĩa me thĩinĩ wa kĩgongona kĩa gayism moyaga ũhoro makauga atĩ Daudi marĩ ndũgũ na Jonathan na makenda kuongerera maandĩko nĩ matũgirĩtie kuongerera tondũ Ngai abatara gũtarĩria ũhoro wa ariũ a Juda Onani na Eri oigire atĩrĩrĩ ũgĩko kĩrĩa mekaga maitaga hinya wao nja Ngai akĩmoraga Sodom na Gomora Biblia ndĩatũhithire twerirwo atĩ kwaihũrĩtwo ihiko cia arũme kwa arũme na mendaga nginya ona kũnyita araika macerete kwa mũndũ gwĩtwo Loti Biblia ndikuona angĩkorwo marĩ gays Jonathan and Daudi handũ haha nĩ hangĩandĩkĩtwo koguo matige gwĩthagĩrĩra maũndũ ndĩgweterera ningĩ nĩ ũndũ wa ũrimũ wao rĩ na kũrĩithio ũrimũ nĩ ithe wao mũcukanire mageragio nao gwĩkabara nafasi cia Bible na nĩ iria matoĩ mĩninyi yacio na kĩhumo gĩacio mũndũ mũkĩigua akĩgeria gwĩtua nĩ mũgĩrĩ aragia rũthiomi atoĩ rũkamũgũithia tondũ mũndũ akĩaria maũndũ marĩa atoĩ nĩ kũmũgũithia mamũgũithagia noguo nĩguo gũthiaga yes wow koguo kiugo gĩagĩtwĩra atĩ Jonathan nĩ ahithũrĩirie Daudi ũhoro na akĩmũhe ũhoro ũcio na akĩmũtarĩria wega koguo ndarĩ na ũhinga nĩguo nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ũhinga hinga nĩ kĩndũ kĩũru na Jesũ nĩ akũranire ũhinga warĩ thĩinĩ wa Farisai nĩguo Asadukai na andĩki a marũa ona thĩnjĩri-Ngai marĩ na ũhinga tondũ Jesũ athiaga kĩgongona-inĩ no nĩ mamũthugundagĩra kũmũnina mathugundaga kũmũraga
ndeciria uhoro wa ngwatanĩro ĩno ya mũndũ ũgwĩtwo Jonathan na mũndũ ũgwĩtwo David nĩwe mahanaga ta marĩ intimate no Ngai agĩtũma Jonathan aiyũkie mũndũ ũgwĩtwo Daudi tondũ Jonathan korwo ndaiyũkirie Daudi angĩaroririe thamaki wa rũciũ ithe agatigĩra ũ no Jonathan agĩtĩa maguta ma Ngai na nĩwe nĩho hokire nginya gwĩkinyĩrĩra Jonathan nĩahe Daudi nguo ciake cia igũrũ na rũhiũ no Jonathan tukirora thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho nĩwe wehokeire Daudi ũthamaki wa ithe tondũ nĩwe ũngĩaikarĩire gĩtĩ gĩa Saũlũ Jonathan no nĩenda mũndũ ũyũ wa Ngai tondũ nĩmũitĩrĩrie maguta na nĩambĩrĩria kũmũhithũrĩria hitho cia maũndũ marĩa ithe athugundĩte kana tiguo na rĩrĩa hithũririe hitho na akĩmwĩra athiĩ hithe handũ hatoĩywo athiĩ hithe handũ hatoĩywo wega rĩ rĩu mũndũ ũgwĩtwo Jonathan nĩokĩririe meciria akimenya baba rĩ no orage mũndũ ũrĩkũ ũguo agĩtuĩka ũteithio kũrĩ Daudi na agĩtuĩka ũteithio kũrĩ wĩra wa Ngai thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Saũlũ rĩ maguta ma Samueli rĩ nyonaga ta mangĩoimĩrĩire he Jonathan tigakuire maguta marĩa mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ aitĩrĩirio nĩ Samueli rĩ mũndũ ũgwĩtwo Jonathan ndarĩ na mbara na maguta ma Ngai nĩkĩ ahotaga kũgitĩra mũndũ ũgwĩtwo Daudi na akĩmũne nguo ya igũrũ na akĩmũne sword uguo nĩ kuga atĩrĩ ũthamaki ona ti Saũlũ waneire mũndũ ũgwĩtwo Daudi nĩ Jonathan wa ũhandire oba tene ithe atoĩ ona atekũmenya ũrĩa maratwarana uguo ngona uguo Jonathan eraga Daudi ehithe rĩ nĩ wendo ũrĩa wa ma wendani ũrĩa wotatũ mũtheru nĩ wa ma wendani ũrĩa wa roho mũtheru nĩ wa ma Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru matũraga mendanĩte na rĩrĩa maikarĩte thĩ ũguo magĩcira maciraga gĩkĩ kĩmwe tondũ matũraga moimĩranĩtie ngoro wendo ũrĩa wa ma nĩguo wagĩte thĩinĩ witũ wendo ũrĩa wa ma nĩguo wagĩte thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ toĩ wa mũndũ ũgwĩtwo Jonathan na Daudi no matiarĩ ngwatanĩro ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme icio nĩ kau nĩ kanua ka ndaimono kendaga gwĩkĩra andũ ũhoro tũnua-inĩ twao nĩ kũrĩ andũ magũtũngagia ũhoro noguo nĩguo ndaimono ihana hamwe na andũ ake Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha na ũhoro ũyũ wa kwĩhitha rĩ nĩ ũngenagia tondũ nake Daudi nĩehokire Saũlũ akĩmenya ũyũ ũngĩona akĩnjĩra thiri cia ithe nĩ mũrata mwega wow thank you twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Samueli wa mbere 19 na tũrarora ũhoro wa Daudi ũrĩa acokire kĩgongona-inĩ kĩrĩa kĩamwamũrĩte rĩrĩa acokire ho agĩcemania na ũtugi wa Ngai na tha cia Ngai na rĩu atengeragio nĩ mũndũ gwĩtwo Saũlũ tirĩhie kĩte ti kũiyĩte gwa Saũlũ Daudi aca nĩ maguta meruo na membara kĩrathimo kĩruo na kĩmbara nĩ kũrĩ andũ aingĩ marĩtho ũtukũ na mũthenya downfall yaku ikaraga wĩiguĩte na wĩtĩkĩtie Ngai na ũhoyaga Ngai nĩguo karaini ga gatatũ raini ya gatatũ na niĩ nĩ ngoimagara ngarũgame he baba o gĩthaku-inĩ kĩu ũrĩ njoke njarie na baba ũhoro ũgũkoniĩ na ingĩkona ũndũ ona ũrĩkũ nĩ ngakwĩra nona nĩ mũrata wa ma koguo atiga atarĩria Daudi na mwĩra ehithe handũ harĩa toyo nginya ke Jonathan ndendire kũmenya nĩ ha Daudi arehitha nĩguo na nĩ acoka nake athi kwaria na Saũlũ nĩguo tũrwagia arata ama mũrata wa ma ũrĩa ũgũtaraga mũrata ũrĩa ũkũnyitagĩrĩra mũrata ũtarĩ mwĩtĩi tondũ Jonathan nĩ arĩ na right ya gwĩtĩĩra Daudi tondũ mwana wa mũthamaki no ndarĩ na spirit ya pride thĩinĩ wake mũrata ũrakwĩra nĩ ngũthiĩ nginya gũkwarĩrĩria no ũrĩa baba witũ akanjĩra nĩ ngakwe no we ũikare wambĩte gwĩka atĩa kwĩhitha tondũ wona wehitha ngĩthiĩ gũkwarĩrĩria nĩ ngamenya ũrũrũ ũkinyĩte ha nĩ ngamenya ũru ũkinyĩte ha nĩ ngamenya baba akinyĩtie ũiruha waku wa maguta maku ũguo rĩ Jonathan arĩ mũrata wa mahari mũndũ ũgwĩtwo Daudi yes thĩinĩ wa verses 4 kaiga nake Jonathan agĩkĩgathĩrĩria Daudi heithe verses 4 verse 4 Daudi heithe he ithe
Saulo ikiuga atĩrĩ mũthamaki witũ nĩ atige kwĩhia agĩka Daudi ndungata yake ũru nĩ ũndũ ndarĩ akwĩhia na maũndũ marĩa atũirĩkaga nĩ ũndũ waku nĩ mega mũno. Nĩguo ũrĩa aroiga atĩ nĩ atige Jonathan nĩwe wagathagĩrĩria Daudi harĩ ithe Saũlũ. Agĩkiuga atĩrĩ mũthamaki witũ nĩ atige kwĩhia agĩka Daudi ndungata yake ũru nĩ ũndũ ndarĩ akwĩhia na maũndũ marĩa atũirĩkaga nĩ ũndũ waku nĩ mega mũno. Koguo nĩ ageragia kwaria mawega ma Jonathan kũrĩ mũndũ gwĩtwo King Saul kana mũthamaki Saũlũ. Jonathan nĩwe wageragia kwaria mawega ma Daudi harĩ mũthamaki ũyũ wetagwo Saũlũ na nĩwe warĩ ithe wa Jonathan na akoiga ndarĩ akwĩhia ndarĩ agwĩka ũru. Maũndũ marĩa tũiria gwĩkaga rĩ nĩ maũndũ mega. Ngoro ta ya Daudi ĩkuma kũ? Tondũ rĩrĩ mũndũ nĩ ũramenya nĩ thũ yaku no aragwĩka maũndũ moru, ũramwĩka maũndũ mega na we aragwĩka maũndũ moru, aragũcirĩra gũkũraga na we nĩ kũmũinĩra ũramũinĩra ikarange agĩe na thayũ. Naguo wega tondu Ngai witũ aroraga mawega nĩguo ingĩenda kwĩra mwĩroreri wa Theophilus Television. Ngai witũ aroraga mawega mawega maku matoria maũru ithe witũ nĩ egũkũririkana. Koguo ti ũhoro wĩgiĩ atĩ kura cia andũ kũnoria mawoni ma andũ no ũtũre wĩkaga mũndũ wega nake agwĩkaga ũru. Ũgeciria atĩrĩ ũyũ reke njoe kairĩtu gaka ta kairĩtu gakwa, kenjoe kamwana gaka ta kamwana gakwa, ũrageka wega no wĩ thiri-inĩ tondũ aratua ndũĩ agwĩkaga ũru. Koguo ingĩgũthing'ĩrĩria gũthiĩ na mbere gwĩka wega. Tondũ wega wa Daudi nĩguo watũmire igũrũ rĩkamũririkana. Tondũ korwo ĩciragia kũraga Saũlũ rĩ, korwo arĩ na jealousy na ũthamaki wa Saũlũ rĩ, Ngai ndangĩamũririkanire. No wega wa Daudi nĩguo watoririe maũru. Tondũ hingo ciothe Saũlũ na Daudi eciragia kũmũraga, kũmwĩka ũru, kũmũnina, kũmweheria. Nĩkĩ? Tondũ mũndũ nĩ aiguaga thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho. Mũndũ nĩ amenyaga nĩ akũranaga amenya nĩ wakorwo replaced. Bara tarũ na mũtungatĩri auma wega-inĩ wa Ngai nĩ akũranaga Ngai nĩkĩonaga kamwana karahuka kanini kambia kũhunjia mũtungatĩri akambia gũkahũra gathiĩ thĩ. Nĩkĩ? Nĩ amenyaga nĩ ndeherio nĩ nda replace na mũndũ ũyũ na akambia kũrehe maũru mũno na ũru ũtarĩ mwega. Koguo reke tũthiĩ na mbere gwĩka wega gatagatĩ-inĩ karĩa matwĩkaga ũru. Ihinda rĩa kinya nĩ tũkagetha nĩ tondũ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Koguo hingo ciothe ũkaririkanaga Ngai athiĩ akarehe Saũlũ maitho-inĩ ma Daudi. Ta rĩrĩa Daudi atinirie nguo yake agĩthiĩ na gĩcũrĩ kĩa nguo yake athi mũrĩmo ũrĩa angĩamwĩtire Saũlũ akĩmwĩra Ngai nĩ ekũneanĩte moko-inĩ maku, Ngai egũkũneanĩte moko-inĩ makwa. So na ningĩ gwĩkire ũru no ndingĩtĩkĩra gũita thakame kana kũhutia mũitĩrĩrie maguta. Koguo Daudi nĩ atĩaga anointing ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa Saul, but Saul ndamerecognize anointing ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa Daudi ona kana kũmĩhe gĩtĩo. Maũndũ-inĩ mothe ĩkaga wega, toragia wega na ũru. Mũndũ ona agũthugundĩra ũru, mũndũ akwarĩrĩra ũru no akwarĩrĩre ũru tondũ ũramenya na ndũĩ no wĩ tondũ wa wega Ngai agakiria ũru ũcio wothe. Na ngwĩciria Saũlũ rĩ nĩ waingĩ thĩinĩ wa thĩ. Saũlũ nĩo aingĩ thĩinĩ wa makanitha. Saũlũ nĩo aingĩ thĩinĩ wa matũũra. Kĩruka kĩa ũiru, kĩruka kĩa ũru, kĩruka kĩa oragani arĩa moragaga iheo cia andũ, ũtungata wa andũ, moragagĩra andũ nginya ciana tondũ mahĩtũka igeranio na ciao nĩ ciagũa. Andũ akĩruka gĩa gũthũkia na andũ aya rĩ ũririkane tũrĩ nao makanitha-inĩ andũ akĩruka kĩa ũru. Yolanda Njerũ arameta kĩruka kĩa Herode kĩa ũiru. Nĩ roho wa kĩiguire Jesũ nĩ aciarwo gĩkĩigua ũiru mũno.
kiruka kiria kiiguire Musa ni aciarwo gikirarakwo muno, kiruka kiria kianagerithia ciana ngero, kiruka kiria kianagerithia kianatuma ciana cia tuhii ciuragwo, kianatuma ciana nyinyi ciuragwo, no ndu cio ni uthiaga ugicokagira. Tau ndirageragia gutara mathabu riria Musa twana twakuire twa tuhii tugoka uguo nginya hindi ya Jesu Kristo, na hau gatagati-ini ni hari muthamaki ungi wageireho uria wari na atumia eri meitaga Sifura na Pua, onake ni igite ciana cia tuhii ciikite. Ngarora ngona atiriri hindi ya Jesu Kristo ciana iria ciakuire moko-ini ma muthamaki Herode, na ngarora ngona ciakuire ni tondu wa uiru, ciakuire ni tondu wa muthamaki ucio kuigua ndangitikira kurekia uthamaki na ndangitikira kuneana. No thamaki uyu ri ti wake, onake ni kuhetwo kite atia ahetwo na ahereirwo iguru ni Ngai. Ngarora ngona atiriri ni tubatie ni kurora maundu mamwe thiinie muno, nigetha tukamenyaga atiriri ithui riu ndagika-ini ino ri twi generation-ini iriku, niki kiroragwo thiinie witu, niki kirakua thiinie wa bururi-ini, ni thina uriku wikuo, tondu gutire hindi mathina maya magaga na matwaranaga na andu a Ngai. Uguo gatagati-ini ka maundu mothe Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Jonathan ndangietikirire kuona mundu ugwitwo Daudi akiuragwo ni ithe, tondu ni mendanite, ni amwendete, ari murata wa ma na ari murata boiburagiria Daudi thiri uria ithe wothe ekite atia abangite. Na nikio rona akiuga ni atige kwihia Daudi, ndari agwika uru, ndari kugera ngero, maundu maria mothe agwikaga ni maundu mega. Ngoro ino ya Daudi ni kwendekana utungata-ini gatagati-ini, nawe ukoragwo ukimenya Saulu nio aingi gukira Daudi. Tariu andu aria wananyitirira wira-ini wa Ngai, angiona ukahe nguo cia kwihumba nio maguthuira muno, angiona ukahe irio cia kuria nio matendaga gukuona, angiona ukahe nginya nguo ingi itangigweteka ni kuingiha nio maiguaga mamu makarwara, tondu ni kiruka gia Saulu, ni roho muru wa Saulu, ni roho wa uiru uria menaguo, na nio Saulu. Uguo ri Daudi ri uthamaki-ini wa withi, no thamaki wa withi ndugukua tondu riraingira State House. Uguo kiruka gia Saulu nikio giguthengio uthamaki ugacire. Ndirakwirire iratiriri Ngai witu ri ni arekire Mordekai aherithio ni Hamani, no kuhumuka kwa mundu gwitwo Mordekai ahumukire Hamani akua. Uguo kiruka giki kia uiru kia Hamani no nginya kireke Mordekai ahumuke, tondu Mordekai ndegucaya hindi ingi na ndekuhuma hindi ingi. Uguo no nginya Saulu angiakuire nigetha Daudi eke atia ahumuke, Daudi ahumuke na ahota guikarira giti gia thamaki wega. No nginya roho wa Saulu kue no thire nigetha tuhumuke tuhota kuruta wira uria wa Ngai, uria Ngai witu atuhete. Na roho ucio ndutigithagirio, na tigani andu metigagira makaga gukirire na gweterera. Ngai ni adiraga na roho wa Saulu, na adikoragwo akidiru naguo piu, tondu ni akoragwo akimenya kiria urenda kuhukia. Na Ngai ndangirugamirira maguta make maninu, Ngai ndangirugamirira maguta make mang'auranio. Uguo ona mena hinya a Saulu, ona mena hinya a Hamani, maru ma Mordekai nimo mang'auranirie mundu gwitwo Hamani. So uguo andu matigetigire, tumenye atiri ni kuri no ndu uria Ngai witu atuhaririirie, na ni kuri na maundu maria Ngai witu arenda gwika, na no nginya Saulu ambe akue, no nginya Saulu ambe akue. Otho andu aingi moigaga atiriri na ngucio ndakuhete rugano riu nio maratemwo. Ungikorwo ni uratemwo ri niwe Saulu. Andu a Ngai ri maraigua kiugo kiega, metereire guikaririo giti-ini kia uhotani. Ni twanyitanira. Uguo ri gatagati-ini ka mawega ma mundu uyu gwitwo Daudi nimo mamuikaririe giti gia thamaki. Gukiririria gwake nikuo kwa muikaririe giti gia thamaki, gweterera gwake nikuo kwa muikaririe giti gia thamaki. No Saulu ndetagirira, Saulu ndakiragiriria, na Saulu ndakindagiria. Saulu ni wa bururu. Mana ni ratengerania na Afilisti, akathia akahitirwo mwena ucio akero he na mundu wokai na atumia ningi agacoka, ndarakindirio na ndamenya ni uria arenda, ndarataukwo ni uria arenda Saulu. No Daudi ni ataukagwo niki arenda, amuritwo niki
aitĩrĩirio maguta nĩkĩ nehokeirwo kĩ nĩtwanyitanĩra Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno amen Wow, thank you. Ngai witũ agwĩke wega na akũteithie na tũteithio na ithuĩ nĩgetha tũtikagie na spirit teno yarĩ na mũndũ gwĩtwo Saul roho wa wĩru Naguo. nawe aga roho wa mbara na ũru thĩinĩ waku amen uge kuma ũmũthĩ Ngai nĩ ndĩrabatarania kĩndũ gĩtagwo redemption ũkũri tukũrwo guo kuma roho-inĩ wa wĩru atĩ nĩgetha wona mũrũ wa thoguo etari ũrĩa etariĩ ndũkũgĩa na karoho ka wĩru ndarora ndona Milka Kariuki harĩ ũrĩa athondekete gacuĩrĩ ndikũigua roho wa wĩru ndakora ndakuona wĩna gacati ndikũigua roho wa wĩru wandora ũnyone ndĩna candiles etagwo candiles ndũkũigua roho wa wĩru ndũkũigua kĩ roho wa wĩru koguo rĩ Ngai nĩ atũteithie tondũ Ngai ndarenda ndegũtwara na andũ arĩa mena roho wa wĩru aca Ngai ndekũruta wĩra hamwe kĩruka gĩa Saũlũ nĩ gũkĩhukithia egũkĩhukithia gũkĩninithia gĩkorwo eliminated kĩthire biũ nĩgetha Ngai eyoere mbeũ ya Daudi ĩkũhota kũrutithania wĩra na andũ a mĩthemba yothe na nĩkĩo ũrona Daudi nĩ angĩahiũhire kũraga mũriũ Absalom ndire agarũranĩtie thirikari agĩũkĩria ithe gĩtĩ but ndamũragire nĩ angĩũragire Amnon tondũ nĩ arĩpire ndota nĩ Amnon arĩ son yake nĩ arĩpire ndota yake Tamar no ndamũragire koguo arĩ na ũgĩ ngeragia gwĩciria ũhoro wa mũthuri ũcio brother ciake rĩrĩa Daudi agĩire atuĩkire mũthamaki angĩarivenjire na brother ciake ciamwĩraga we wĩ mũceneneko mũno coka mũciĩ tũbũri tũrĩa tũnini twa baba ũtigire nao nĩ angĩarivenjire nao but ndatindanĩrĩire koguo Ngai arotũteithia na atũhe ngoro ota ya mũndũ gwĩtwo Daudi ĩtarĩ ya kwĩrĩhĩria ngoro ĩtarĩ ya kũrĩhĩria ũũru ngoro ĩtarathamaka na ũiru wa kwĩrĩhĩria ngoro ĩyo nĩ ĩrabatarania ũthamaki-inĩ nĩ ĩrabatarania makanitha-inĩ nĩ ĩrabatarania matũũra-inĩ nĩgetha andũ makũrane we wĩ mũitĩrĩrio maguta wa Ngai na ndaririkana mũndũ gwĩtwo Daudi rĩ nĩ arutĩte wĩra mũingĩ mũno na thĩinĩ wa ũtungata-inĩ rĩ Daudi nĩ agocete Ngai na njĩra nene mũno haha wonaga nguo ikĩohoka rĩ no thaburi ainaga tete rwĩmbo rũgeni ainaga no thaburi ainaga na ũngĩtuĩria ciugo iria ciumaga kanua-inĩ ka mũndũ ũcio wa Ngai rĩ nĩ ciugo nditũ na ciugo ciĩna hinya na ciugo ciĩna ũhotani ta rĩu nĩ harĩ mũtungatĩri ũmwe wathuri akĩruta magongona we nĩgetha ũkue ũthire waririkana na agĩtigĩrĩra nĩerwo nĩ ũgũkua agĩũka celebration ũmwe witũ arĩ ũmwe witũ ririkane ũguo no gũgĩkorwo nĩ maroho mataraingĩrana tondũ we roho wake ũtungata-inĩ nĩ wa Saũlũ roho wake wĩra-inĩ wa Ngai nĩ wa Saũlũ na nĩ mũtumia roho wake wĩra-inĩ wa Ngai nĩ wa Saũlũ ena ngoro ta ya Saũlũ wanyita no rĩrĩ Ngai ndarekire ona thiĩte Mũrang'a ona twarĩte arĩa angĩ othe Mũrang'a mahoya gũtirĩ ũndũ wa succeedire ngikwĩra gũtirĩ ũndũ wa ũngiumĩra na gũtirĩ ũndũ wa ũngĩhotana tondũ nĩ kĩũngano kĩa ũiru nĩ kĩũngano gĩa kũũraga nĩ kĩũngano gĩa kũnina nĩ kĩruka kĩa ũiru na kĩruka kĩa ũiru ngĩkwĩra Ngai ndakĩaragĩrĩria Ngai ndaragĩrĩria mũndũ wothe wĩ ũiru ndũkanahenio nĩ mũndũ wothe wĩ ũiru na mũndũ Ngai ndakwaragĩrĩria ũngĩgĩa ũiru na mũthuri ũyũ mũtumia ũyũ mwanake ũyũ mũirĩtu Ngai ndangĩkwaragĩrĩria Ngai ndakwaragĩrĩria no ũngĩgĩa na ngoro njega meciria mega meciria ma thayũ Ngai nĩ akwaragĩrĩria na Ngai agakũhotanĩra ũguo rĩ nĩ kũrĩ andũ tũkoragwo nao nginya ona mawĩra-inĩ mena kĩruka kĩa ũiru mena ngoro ta ya Saũlũ mena ngoro ta ya Hamani ngoro ya kwenda kũhukia wĩra ũrĩa Ngai witũ ahandĩte na wĩra ũrĩa Ngai witũ ambĩrĩirie ngoro ya kwenda gũkiria mahoya nĩgetha kanua kao kaiguĩke
makiragia mahoya Hamani ageria gukiria mahoya ma Mordekai na Esiteri nigetha unene wake wonekane no Ngai uria twitikitie ni Ngai na Ngai ucio ni Ngai mwagiriru maundu-ini mothe na ni Ngai utegucenjia. Hallelujah. Amen. Wow, thini wa verses 5 niho turi ni undu ndaregire no Saul no Jonathan no athina mbere kwariria ni undu ndaregire gwitwaririra ugwati-ini wa gikuo akigutha Mũfilisti uria na hindi iyo Jehova agika undu ucio munene muno akionokia andu othe a Isiraeli nawe ukionera undu ucio gikena ugukihia niki ugiita thakame tari na uru urage Daudi hatari gitumi no igwa ona areto akigutha Mũfilisti uria riu ero Mũfilisti uria watugiite uria waturagaga uria wari murui bara muno uria wari mwitei hinya ogo ni computer-ini aclick Mũfilisti uria oruo the wa Goliath ugeka atia ukapia screen-ini uria wari muragani uria wari murui uria wari muiti thakame Mũfilisti uria wanyita na Mũfilisti uyu ri aguthirwo ni mundu gwitwo Daudi guthare mwe na aya ni maremetwo ni kumunina ugwa andu a Ngai ri tia gutinda makirwa te kuma rucini nginya hwaini andu a Ngai no kugutha rita riri uhoro ucio ugeka atia ugathenga na gutira makania Mũfilisti uyu andu matitira makiuga ati ngutha ringi hutia one Mũfilisti uyu ri ari na hinya muingi muno na thiini wake ni kwari na kinyararo ni kwari na kihuthio tondu ni wamenya ni anyararire mundu gwitwo Daudi akihuthia mundu gwitwo Daudi akiona mundu gwitwo Daudi na ndaigani na marugamane nigetha marowe nake no githi giki nikio Ngai arahuthira giki kirairwo giki kiranyararwo giki kirahuthio nikio Ngai areka atia arahuthira na andu a Ngai marugamite wega maundu maingi muno no macenjia ona bururi-ini no macenjie ona matura-ini no macenjie ona makanitha-ini tondu kiria kiranyararwo na kiria kirahuthio na kiria kirairwo no kio kiriguithia na no kio kirigutha Mũfilisti uria uguo niguo Ngai egwika wow na riu hamenya ni Jonathan iraririkania ithe arafu hari undu ungi ndagia no guorio waguo ni kuri andu matari ruri meciria ma kurikira matari kawega magitaro mekagira ni kuri andu ngoro ciao ita appreciataga nginya uria Ngai ekaga maturaga na mateta ungirora ngoro ya Jonathan na ngoro ya Saul uyu ni mwana na ithe no tona Jonathan ni araririkana he kindu kimwe giatugumeire guku ni Mũfilisti ugwitwo Goliath uria wendaga kuraga Aisiraeli na no Israeli magiakuirio the niguo ena undu wa ngoro kuririkana kawega gikitwo ni Daudi but Saul darona werona diwerona atia kana kona tondu wa hinya wake wohoti wake koguo ni kuri andu matari ngoro ya kawega ndukagie ngoro iyo ati rucini gukira wokira no guteta riu ni Ngai ni tokira ni ndiriki riu ndokira njike atia hindi we no gima mwiri nuona mai ma gwithamba nuona thavuni wa gwithamba niguo ono kondu na ria kindu gwaku no anyua mai no raire nyumba niguo ni kuri andu matari ngoro ya ngatho tareke twirute ari na rithe witu ukorogo turi andu aria macokagia ngatho ni kiria mena kio no ta andu aria riri ona kwanyu muci aria muciranirwo nao ni kuri mundu ungihe thimu ino athondeke ni right yake oe na ikie muhuko na ni kuri ungi ukuhe o muciaranirwo akwira woi ni thengio reverend witu Ngai akurathime mwace mani yake yakura hi no rega thimu ndikamenyereire karia waheire ni wona gakuo karia waheire ndikamenyereire no ni kuri ungi gukaga bagi-ini yaku kuruta
tondu ratua mwarutite 50-50 nake ukigura ni kuri brother yaku ngiteithia arafu ri kuri andu amwe kwa acio brothers na sisters igua kiuga atiriri ararega gututeithia na thomithirio ni baba kana thomithirio ni mami niguo ni maragio ati ni twagire guthoma ni getha thome na hindi yo ni kuregaregire ni kuregaregire kira thukuru uguo andu acio mwe nao micii onawe ni umoi na winao hau gwaku mwena worio na mwena wa motho mundu heaga gacati muciaranirwo nake ndangikwira thengio tondu arona no muhaka omuhe na no nginya umuteithie na ni kuri ungi uheagwo na gakuru fiu gukira kare uraheanite keru agakwira ni thengio ng'ania witu ngai akurathime na kuongerera cati nyingi wonage nginya na cia kuhe na nginya na wathi wona kamubuto wahe no ngukena no ungiona muhegihiuha kuhanda ha ungihiuha kuhanda he ngureria ina appreciation yes mundu urikara ka appreciate hari undu njikirwo no uyu ungi wa matetari na wakuna ni right ciake tarune hari ungi waheire nguo nyingi muno akiari ngiri atiriri ni mbeca iria marutaga iracoka kuri andu nonyita rucio ndagikwira ni thengio nonyita na mundu to cio ri ndari undu angikwo uguo niguo hana ni kuri mundu no ngimugurira ngari ndangikwira ni thengio tondu ni right yake kugurirwo ngari uguo niguo ngoro ya Saũlũ yatarie noguo niguo ngoro ya mundu muthamaki o hindi yo yatarie no menye niyo ciarite Jonathan no Jonathan ni arona kirima kia magomeire gitagwo Goliath no baba ndarona arona atiriri tariwe wathundura Daudi athia korage Goliath na no menya ni endete kurituhiria Daudi rugendo amuhumbite nguo cia macuma athie bara na ageria gukinyukia uguto ni macuma ri na mekiragwo ni andu araihu atungua noru ri na Daudi kaigana mithikari no na riu horo cio karito akimwira ihe mwathi wakwa njitikirie ndute nguo ici cia igera nguo ici cia cuma afu nguo ici no cio nguo yo ndingiagire mwiri wa Daudi mwiri wa Daudi ni wa rejectire nguo yo we niki ni kuri mundu ungimuhe ono muthio ni kuri andu aria toguraga nguo cia second hand ni kuga ni nguo cia mtumba nguo cia mtumba wekirari ni kuri nguo ikwagithagia thayo kwanza uromekira umioyo tamihoeire kuri nguo ikwagithagia thayo niguo no kaigwa ndiramienda no ni kuri nguo ngioe wikiro kaigwa ni ona nguo njeru ona ile ciumaga guko ile ciothe ciumaga maburi kana nitakikana niguo no igwa he nguo royo gekira ni kuramata moko maria matumire niguo design ocio koguo ri nguo ino ya Daudi ya Saul ndingiagereire Daudi niguo ni tondu nguo ino noyo Daudi Saul ekiraga agithugunda bara akiuragana agita thakame agika maundu mothe ma waganu niguo koguo ndiri hingo ngiagereire mwiri wake no nginya ngiamirutire niguo na ona andu aria mendagia nguo icio cia second ni mekwenda matigae guciarĩria uru tondu we thima taru ngithio thima igoti tene ngidi kwa nitathia tukomba muno na ithe wa cotha tathia ukerwo atiriri ati kweli marehemu alikuwa saizi yako mwenye wacha hiyo no tutianyita gore turero ka ni kurumwo ithu tuiga kweli marehemu alikuwa saizi yangu ito unaona ni maraciarĩria uru uguo ri ni irarongorerio uru ona inyu murendia nguo icio ri ciaragiria icigo ciimwe citherithagie i kiratu ndekira nderagwo atiri kweli marehemu alikuwa namba yako riu niguo ukaga ukiohera na hindi mutiamenya ni ate mutiamenya marehemu no na utari marehemu Merio ni akoragwo kuo thoko-ini icio na ni ndameigua wekira kabura uci kamiso ukerwo marehemu alikuwa saizi yako kabisa marehemu mnatoshana ni matigae guciarĩria uru tondu gikoragwo iheanĩtwo na njĩra njega ni gikoragwo irutĩtwo na wardrobe-inĩ mandu no ni kweragwo guo we ni utakire watungana na andu acio agikomba thĩinĩ na kũrĩa kũngĩ ni angĩnjĩra ũguo kana ningĩrũgamĩrĩra hau ni Daniel hege kodla ndete ndo amenyaga ngero we marehemu wa kodla alikuwa saizi yako kabisa kweli
tulikuwa tunatosana na marehemu we muoneire ku githĩ ti mĩario mĩũru ĩno ya Saũlũ acio nĩ moka no ndũĩ tũrĩ ũrutani-inĩ tũrĩ ũrutani-inĩ wa mĩario mĩũru koguo nawe ndũkerute kwaragia ũru nĩguo tiga gũikaraga ndagĩka nini no inyuĩ ũrĩa hana aragia ciugo njega nĩguo wendo watũkenia na tũtanĩndendete gakobia mũno rĩ ngobia ona Godfather na tũcape nĩ nyendete nayo nĩ lifestyle nĩ ũgekĩraga cape ũkerwo marehemu alikuwa saizi yako na kichwa yako mlikuwa mnatosana na marehemu kabisa hiyo Godfather inatoka kama yeye ukarigwo wewe hivyo marehemu geciria ni muthamaki niĩ ndeciragia marehemu hayo na tuwa igĩrĩrĩ inyuĩ nyina ithacitha mũkwenda kũrĩo mbũri na mũgekĩra si marehemu alikuwa saizi yangu Ngai nĩ agĩtũteithie nĩguo na tũririkane na tũike wega na atũrũĩrĩre Njoki Judy araiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kaba ngũre nguo gakuo kerũ ka 300 handũ wa mtumba wa 600 na ti na ũru mitumba spendi ũyũ nĩcio rĩu nĩ itua rĩake arũiga no nĩ wega gũcihoyagĩra wacioya ririkana ona icio njerũ ona icio njerũ magongona marĩa marutagĩrwo ici cia mtumba no marutagĩrwo ici njerũ tondũ nĩ designer nĩwe wa design na ndũĩ design ũcio akoragwo ndũĩ kana nĩ gay ndũĩ kana nĩ lesbian ndũĩ kana nĩ prostitute ndũĩ kana nĩ madara ndũĩ so hoyaga na ndũĩ kana nĩ devil worship rĩngĩ kwa gũkorwo nĩ designer kĩganda gĩake kĩhandĩte rungu rwa iria nĩguo koguo twacio nĩ tũciraga ndakwamũra na thakame ya Jesu Kristo na ndahoya wagĩrĩre mwĩrĩ wakwa na ndũkarehe magongona ma kũrĩa nĩ ndagũtigithũkania namo kĩndũ gĩothe nĩ wega gũtherithagia na gũkĩamũra tondũ rĩrĩ ona njerũ no menya no rĩtumwo nĩ mũndũ ũrakuire na tigia mĩbaki akamĩtũma nĩ ndakwĩra so guo rĩ tũgatherithagia na tũkaigana tũkaria kiugo kĩ muoyo Ngai nĩ mwega Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru na nĩ mũnene na nĩ agĩrĩire kũgocwo na kwambarario koguo thĩinĩ wa verses 5 nĩ twakĩigua Jonathan nĩ aratara mawega wĩrute onawe gũtaraga mawega no ũke ũngombe mbeca ndagĩka ya mũthia kana onani rĩngĩ ngwĩraga ngombera 1,000 ngombera 2,000 tondũ gĩa gũkũhete cia nyeni nini rĩ na rĩngĩ nĩ njĩkire kĩrĩa nĩguo nĩ njugire ngombera na ndirĩhaga koguo ti kuga atĩ tondũ rĩrĩa ndoka ndagũkomba wanyima ti kuga atĩ nyambie kwaria ũru ndĩrarĩ kuo kũmũhoya na ndanahe ririkana kawega nĩguo ũririkanage kawega mũndũ anagwĩkĩra mũndũ aneka igũrũ rĩaku wega waneka nĩ tondũ wa mũndũ ũkahoyagĩra na andũ arĩa matataraga mawega rĩ nĩ andũ ũgwati mũno nĩ kũrĩ andũ matataraga mawega na nĩ ũgwati nĩ kũrĩ ciana itataraga mawega nginya marĩa marekwo nĩ aciari nĩ kũrĩ aciari matataraga mawega nginya marĩa marekwo nĩ ciana no Jonathan nĩ akinyire handũ agĩtara kĩrĩma kĩa magũmĩire ũru wa magũmĩire nawe ũririkane kĩrĩma kĩu nĩ kũrĩ hĩndĩ wagũmĩirwo kwaga gũtwara mwana cukuru na no ũritũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩ kũingĩria mwana cukuru koguo ũririkane kwĩ hĩndĩ wagũmĩirwo nĩ kĩrĩma ta kĩu hakĩgĩa mũndũ wokire Daudi agĩũka akĩhũrũra kĩrĩma kĩu agĩteithio nĩ Ngai kũrĩ hĩndĩ ũtarĩ gĩa kũrĩa mũndũ ũcio nĩ akũheire rita rĩmwe at least once uririkane mundu ari na nguo cia kwĩhumba mũndũ ũcio nĩ akũririkanire tiga kũriganĩrwo Ngai itu nĩ mwĩhokeku tare no gĩtarũ na maitho-inĩ ma Ngai ũngĩruta gũtara gũkauga nĩ anjĩkĩire ũndũ mũna nĩ anjĩkĩire ũndũ mũna Ngai amũrathime Ngai amũike wega Ngai amuonekanire ũngĩambia gũtara mawega ma mũndũ ũcio nĩ ũkuona Ngai thĩinĩ wake amen Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha ũguo nĩ wega twĩmenyerie tũnua-inĩ twitũ
gutara mawega gutara mawega twimenyerie na kuga thengio thengio Ngai akurathime thengio Ngai akuririkane ni wangenia ni kuhekanya tondu mundu ucio giko ria reka ri ni Ngai umwathaga ni Ngai umwathite Ngai niwe ugwathaga unjikire undu uria urenda ku ndunjikagira te tondu ni uhikiti tika tondu ni undaciri ni Ngai ugwathaga tondu ingiaga kurora undu ucio nyone ni Ngai ugwathaga ri ndigiona Ngai nawe ri ndukonage tari rights ciaku kurugirwo kana gubangirwo nguo ciaku wega kana kuhurirwo nguo ciaku bathi ti muhaka ati tondu ni ndubangaga tondu wi mutumia wakwa aca ni iguru riethaga ngoro ya mundu hurira muthuri uyu nguo bathi tungatira muthuri uyu cenjia miringiti ya gitanda giki koguo ingĩambia kuona haya niona riria wahetiria ni njugaga atiri ndoraga mawega o Ngai mundu akitikirwo no mawega magatoria kau kaguhetagiria ini andu matiga kuhitania ndukanahenio ni mundu ati andu matiga kuhitiria ndwirigite ni andari megutigwo na mbara no Victoria iri muri athikiriiri ku ndaraga mawega no ni kurutana turarutana ndaraga mawega ngona Ngai ni watumire mundu anjikio na njikio ku kaundu gaka mwega wegukaga ri kara kakahururwo ni mawega nikio na Ngai matoranaga na Musa no menya ku hindi Musa arakaririe Ngai na Ngai akienda kumuraga niguo mandiko riria mutumia wake ari mariri mwana wake akihutia Musa na gakondeka so na araika umenye haha ni wega gutaragiria andu araika mokite piu konina Musa mbuto ya araika mokite piu konina Musa mutumia Musa ni hari ndugeragia gwiciria uhoro wake Spora niyo Ngai muno na niyo Ngai ndendete thakame no menya ciarirwo nyumba-ini yo thinjiri uguo niyo magongona uria mathia niyo na Ngai akiruta magongona Jethro akimenya ni ndikuragirwo muthuri ningutuma muthuri aheo second chance agimarithirie murio na hinya tia agithie he Musa akimugambia gathakame ka araika makihunduka tokiria githahu matingikuhiriria Ngai witu ni Ngai so uguo ni wega kumenyaga na ni wega gucokagia ngatho ni tondu wa maundu mothe na ni wega kwiraga Ngai ni thengio undu-ini wothe ri tareke tumenyere kwira Ngai ni thengio tariu haria twambiriirie nawe ri tiho turi tutikona tari kawaida ni wega kugia na ihinda ria kwira Ngai ni thengio watwaranira na ithu tuku riu turehete muthenya ona riu twi muthenya-ini ri wi Ngai hindi twathiaga nawe utuku ri urio Ngai uguo Ngai ni uturirikanite nduma-ini yo ri Ngai ni watugiteire ni waturirikanire twanumagara na mbura nene na mathina maingi ini uririkanaga ndathiruka Nairobi ngigwethera kindu gia kuri tukioski turia tuhikuritwo Ngai akurathime ngugurira gikeki ni Ngai akurathime ni thogora nawe ri ukaririra thogora ucio ni kuhanda wahandaga niguo wahandire wika ikiona gurituaga wika Ngai witu ni mwihokeku muno na hindi yo ya kuhanda ri ndarora ndona Daudi ni kuhanda handaga anointing yake ya gwika wega gutiri mundu ukoragwo agikwenda no hindi no ya kugetha ri moigaga mwana witu gaka ni gaitu gwiciarira na gaka ni gaitu na makadimand marianire nawe no matiari ho thogora-ini taru Absalom endaga kuoya gĩtĩ kĩa ithe Daudi but ndarĩ ho ithe akĩrĩha thogora ndarĩ ho na Absalom gũtirĩ thogora arĩhĩte aca na haha ciana rĩ nĩikwenda imenye atĩrĩrĩ mũtiarĩ ho aciari anyu magĩetha mĩgũnda ĩyo mũrũagĩra na mũtiarĩ ho magĩaka manyũmba macio akayaku okorwo wĩ mũndũrũme kana mundu muka kana mutumia mundu muka akayaku nigetha twitikie wi njambari tiga kurwire yo ya thogu tondu mo matwarite aciari ao thiini matwara nginya borithi nigetha magairwo migunda uragairwo ni waku wagurite wari ku kigurwo mugunda ucio nyumba iyo giakwo wari taha waikarite ate waikarite design iriku akayaku irwirwo
no tiga kuithia ciari tene ni undu wa savings ciao iria magiraria makura ni kuri andu mahatagiriria ciari muno no nginya mugaye migunda tondu murona kata mutegũikara mĩaka ĩngĩ ĩrĩ we tiwe wĩna matukũ ma gũtũra ni wega athuri arĩa marĩ ho rĩ rĩu we wĩrute na arĩa akũrũ gũkĩra nao merute thaa ici marorere me mbere nigetha rĩrĩ ũmenye thaa ici ngwandĩka mũtumia wakwa Buroti ĩno ndandĩka Rachel wakwa tondũ Gabegũ nĩ gũkũra arakũra nĩ gũka aroka Buroti ĩno ndamenya kwanja nĩ gatungu Buroti ĩno ndandĩka mũtumia wakwa no akuwe na guoko kũmwe na Buroti ĩno ĩngĩ nĩ ndĩgithire ndandĩkwo koguo ũkũrũ-inĩ gũtirĩ ũgakũgirĩria kwendia ĩno tondũ ĩrĩtwa-inĩ rĩaku no rĩu athuri aingĩ marakorwo magatiga indo ciandĩkĩtwo marĩtwa mao agakorwo harĩ ũritũ mũno harĩ mũciari mũtumia koguo Ngai arotũteithie na kĩndũ gĩothe mũciari ana kũgaĩra na hinya gĩtirĩ blessings kĩhanaga kĩa mwana mpotevu ũthiĩ ũthĩre na kũu coke ũtarĩ onaki ona ndonire mũciari ũngĩ wagaithio mĩgũnda nĩ ciana ciake na hinya na kwanja cio maikĩtie nginya mwaki kwao kwa nyina hĩa kue na akĩmera na ithe nĩtũgũkĩgaya tondũ nĩ mũiga no itikamũteithia itirĩ na kĩrathimo nĩkĩ kĩna bata harĩ indo-inĩ icio nĩ kĩrathimo gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa indo icio ciagairwo mũtumia wa mwanake ũrĩa mũkũrũ nĩ gũkua kuire mwanake wake ũrĩa mũkũrũ agĩkua akĩra nyina oya mĩgũnda yanyu akĩmwĩra ĩhĩ mũretirie mĩgũnda aya mũretagĩria matigacirĩa tondũ nĩ mbara ariũ na ithe witũ reke ciana tũtige gũtindĩkĩrĩria ciari magae indo tũtige gũtindĩkĩrĩria na inyuĩ ciari mũtige gũtũrĩkia ciana kũmonia atĩ mũtikamake manyũmba ma mothe nĩ manyu nĩ angĩ ndĩragĩakĩra na andũ matige kuga atĩ ndĩrethera ciana wethe indo ciaku nita nĩ mwana wakwa njathagĩra kĩndũ mwana kĩrĩa ndĩmwethagĩra nĩ gĩthomo tũindo tũrĩa ndĩ natuo nĩ twitũ nawe matigoke kũngia ndũngĩgio agiani meho mũgio ndarĩ ho mũgio nĩ hatarĩ etia mũgũnda meho gwĩtio nĩ hatarĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku koguo Ngai agĩtũteithie koguo nĩ wega gũtaraga mawega ona niĩ rĩrĩa ndakũhĩtĩria taraga mawega nĩguo mawega matoria maũru no we ũngĩkahĩtĩria nĩ ũikaraga Ngai arogocwo nĩ wega kuga ũrĩa kũrĩ ũngĩkahĩtĩria rĩ nĩ mĩaka mĩingĩ no nĩ hinya ndirĩ ndona Ngai arogocwo ũhĩtĩirio ndũrandakaria ngaremwo nĩ kũrĩa ũhĩtĩirio ndũrandakaria ngaremwo nĩ kwaria ndirĩ ndona Ngai arogocwo thĩinĩ wa verses 5 amen nĩ ũndũ ũyũ nĩ verses 6 Saũlũ agĩkĩigua uge wa Jonathani akĩhĩta akiuga atĩrĩ o ta ũrĩa Jehova atũraga muoyo rĩ ndangĩũragwo but gũkũ nĩ kwĩyugithia maheni matheri nake Jonathan agĩgĩta Daudi nyiki Jonathan akĩmũmenyithia maũndũ macio mothe Jonathan agĩgĩtwara Daudi gwĩ Saũlũ nake agĩikara harĩ we o ta rĩa mbere no nĩguo mũndũ ũcio ana unafiki waelewa ameketi karibu nawe yuala nawe yuacheka nawe lakini mle ndani yeye ni mbwa mwitu arecirurie gũkũnyita agũteburange nĩ kũrĩ mũndũ akuonaga akaira ngoro agĩkũgeithia akaira ngoro nĩ ũrĩa gũthũire ngoro yake gũthũire nĩ ũkũririkana mũtungatĩri o warĩ mũtungatĩri witũ kanitha-inĩ nĩ kũhunjia ũrahunjia kũrĩa Theophilus Kawangware nyũmba ĩyo nĩ yarĩ na cracks nene mũno atĩ wĩahoyage kauga nyũmba ĩno ĩtangĩmomoka ĩgwĩre Bishop wika akue ehere athire na hĩndĩ ĩyo nĩ kũhunjia ũrahunjia ũmerage atĩrĩ niĩ kuma hĩndĩ ĩyo ndetigĩrire mũno rathimwo mũrotũgĩra mũroririkanwo
no he mundu ha uroiga urokua urothira uroharagana tuhunjagie ni kuhunjia urahunjia nake hari gukuga icindwe tutigithie twiki na ni mutungatiri waku kanitha-ini so ugo no taguo Saũlũ ikarire na Daudi no ni Daudi nioka mundu uyu wina bitterness nake niguo urifirie na mwega atiriri timndetete mutungatiri ucio ku aca niguo kokete akenyihia akoiga heo handu ahumuke no nyita nyiti ndathiete kumwetha na nyiti ndathi gwetha gwake na gutiri ndeta uke tuhunjie othe magoraga ha na makoiga matumwo ni nga ni Ngai na witigire ndore moiga matumwo ni Ngai moke matungate ni andu gwati ni sitasema sifunzo na mamae lakini nitasema ni gwithomera twithomere na maito niguo koguo ri Ngai ni atuteithie koguo Saũlũ maraikara na Daudi niguo ni tani njikare nawe na kahiu gature rungu rwa gitanda ndiciragia gukuraga wiciragia kunina ndakuona uguo ngaigua gugwikirira irio poison no ndi haha ngaguthekia muno gikura sweetheart wana ati atinda wega no idio thini wa ngoro yakwa na thini iyurite ururu na nikionaga Ngai andu acio oru physically ni atuma mamenyekane ni thiti gutira thomira maandiko Ngai ni atumaga mome uthio thini ibuku ria Jeremia uko kona mundu omete uthio tatothi ya muthia ukarigagwo niki no uhoro wa tothia muthia no yo ndiaga no wendete no nikoragwo inyumu yo ono ngimigutha guthogu kigwa aya na ni mugate ugakora mundu ucio mite tatothi ya muthia uthio niguo Jeremia ratwirire Jeremia 5 kana tiguo na magakira uru uthio-ini wao mundu ucio ndari na riri wa Ngai kwa njara okorwo ni muiru na ndethambaga wega uhoro mweru tarethamba ni mweru tigukiuga ndiragikiuga Ngai witu ni mwihokeku muno Ngai erotuteithie koguo Jonathan urucio ni umaga na nja no Saul ni woimaga na nja ona koragwo na maruru na ndoce niyo maragia gukinya magituwa mata ukona nginya mundu araina ini rurimu na ritho aho ni kurakara arakuona kamberia kugia na gioto tie ritho na we ndio we how innocent ona ndiradu na uri nake muru ithe witu kuhana atia ithino kuririkana na hari ungi watuite niwe tonwe mutongu kanitha wothe gima tutibataire ni utonga waku mbeca ciaku itire kundu irarori andu kiria tubatarite ni kiugo kia Ngai ni kiugo kia Ngai kona hitukira andu atongu moko-ini maya maitu na waroro kona na nemo mundu ucio ni mutongu no ngoro yake ni nguo na arenda muinamirire na indo ciake wita muriithi ngikuria riu turamuinamirira nige ndukanainamirire mundu ndi muoyo kana itari muoyo tetoni mutongu no tonga wake inamirira Ngai uyu twendete inamirira Ngai uyu twaragia horo wake rekirikane kwa ndi muturagirie ndwe ndi muhoyagia riwe uciendaga tumuinamirire tugithie handu tukamuhura thimu tukamuhoya rutha tugithie Eldoret kuona maito wake gogona ni atira tukamwira nigetha akamenya gutucindikira naki ukima tutirabatara indo ici ni ciaku na mukaguo Ngai atagwathite urute ndungiruta na ithuĩ tutirakuinamira na indo ciaku na nigutweherera gutweherera we uthii ugatungate kuri andu aria mena roho wa mwionania ni kurikana kuri ungi nake wokete akiuga ni kwenda gwikira tiles kanitha ngimwira ngoni rekira tiles kanitha to nginya urugame hari otangathe uguo ni kuiganu uguo woiga ni mungiatwira turugame tuhurirwo karuhi andu mone turia ngimangikonera roho wa mwigano warehe induka tutirenda tairo ciaku na ndekirire tondu riri kaba kanitha wage gwikirwo tairo ni mundu mwaganu uikare uguo muthomere hunyo-ini na muonage Ngai tutige kurumbuia indo cia guthira no rika kuri gwokite kuga ni gwikira matawa kaba matawa maikare magoro andu aitu tuone na kanyitira tugithoma Biblia ino nitugukagwatira na kwi Ngai thiini wa kigongona-ini kiu kwi Ngai korwo ni twanarekereria kana korwo ni twanahingura mirango ya andu meke maundu kanitha-ini andu aitu tungire kuraihu muno no Ngai ndangituraga kuo Ngai ndangire kuo thiini wa kigongona-ini
no tondu wa kuhinga mianya ya andu a mwitio no tonga wao Ngai akonekana ona umuthi na gutiri undu uremaga Ngai aremagwo ni gwika thiini wa kigongona-ini giake gutiri kindu Ngai atatuhete na gutiri kindu Ngai atatuheaga urainamirira mundu niki nduhoe Ngai eke undu genuine na Ngai okaga na gweka no mundu eguture gathite nini ndagurire generator ria nini ndagurire kina kiria nini ndagurire microphone ino riu ni tweheragio undu ucio na ithuĩ tugie na mwito mwega wa Ngai wa gukuranaga andu aria maroka na spirit ya pride thiini wa kigongona-ini ni tondu wa hinya wa mbeca ciao tutikae kugũithia kanitha uyu na kuu nikuo kumenyerera kigongona nitwanyitanira no ndikona ni hari umwe twarugamirie nawe wi bururi wa USA maturitie kuruta milioni anga cigana 10 naki no tupatine tukimwira na tikabuni ya thothaiti ikara na milioni ciaku 15 na ngikorwo wina cio ri tungata Ngai nacio akone genuine tiga guka gu spoil andu a Ngai na ti mbeca tutendete tari mwahotha gwamukira mbeca muno na ngenete tondu inyui ni tumiranetie ngoro na inyui no ungĩũka ũkĩrũkanĩte no ũrĩa Ngai witũ arenda iyo tutakata twanyitanĩra tondu tutirathugundĩra andũ aya ũru na tutire haha gucaria gia kuria kana gia kunywa kana gia kwihumba twi haha ona ithuĩ na mutumia ũyũ wakwa kumathia muoyo wa tene na tene ni muoyo turacaria na tunyitanĩrĩra na twĩkĩrane hinya kana tiguo kaba gutwarana na Petro muthini gukira Judas mutongu toni agagutiga agagutiga muthenya bari ici kaba gutwarana na Petro muthini wina kahiũ tu na nomenya kahiũ ni gake ni gakuria thia mamitũngana kũu gĩthaka-inĩ tondu matakĩrĩ na kĩndũ kĩngĩ no nyita na kuria tutunda twa gĩthaka agaicuhia wega akaria tondu ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ no Judas ena mondo yake ya bia na ni akua ni aita na no akwendie kaba gutwarana na Petro muthini gukira Judas mutongu no menye Judas onake no mugi wa kigo kia Ngai Petro onake no mugi wa kigo kia Ngai no kaba Petro muthini gukira Judas mutongu ndukoragwo amen. Thank you Ngai witũ nĩ mwĩhokeku turathoma thĩinĩ wa 1 Samuel chapter 19 twambirie verses 1 rĩu tuthomete nginya 7 reke twambe tucoke nĩgetha tuheo rwĩmbo thutha wa rwĩmbo nĩ tũgũcoka tucokerie twambe tukunde maĩ Bishop John Githire mena Reverend Richo Wakuria maragwitira igongona ria gucokia ngatho kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. Thaburi kenda kwambĩrĩria 1 nĩ ngatho ngũgũcokeria Jehova na ngoro yakwa yothe ngũgana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte. We nĩwe wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo nĩ ithuĩ na nĩkĩo twakũinamĩrĩra tũkĩnyitanĩra na athuri arĩa 24 na tũgagũtĩa na tũgakwambararia makĩiga thũmbĩ ciao thĩ na ithuĩ tũkaiga monene maitũ thĩ ciana citũ na athuri aitũ twamaiga thĩ twakwambararia mũthamaki wa thamaki mũnene wa nene tũiga gũthera wĩ mũtheru gũtũgĩra wĩ mũtũgĩru kũneneha nĩ ũnenehete gwĩtigĩrwo nĩ wĩtigĩrĩtwo we nĩwe mũthingu mũno uthamaki wothe wĩ ciande-inĩ ciaku Jesu Kristo twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ tarĩki 12 mweri wa kerĩ nĩguo February kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia wĩ Ngai ũtahana ta ithuĩ na wĩ Ngai ũtacenjagia no tagarũrũkaga rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya tũiga wĩ mũtheru Mwathani tũiga wĩ mũtheru Ngai witũ tũiga wĩ mũtheru mwene thayũ gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nyimbo igatongorio nĩ Theophilus Media Live Band
na Theophilus Media Worship Team. Utungata uyu ukagukinyira imwe kwa imwe thiini wa Theophilus TV, Theophilus FM online na nenda-ini citu cia ukinyaniria. We niwe gikeno gitu, we niwe thayo witu, we mumethuri wa tutembe twaigane wagiriire na gutire ngai ungi tawe, gutire hinya ungi ta waku, twathathaia ritwa riaku, twananehia ritwa riaku na twaigane wagiriire. Ni Sunday ya tariki 12 mweri wa February. Turagwitira utungata wa gucokeria ngai ngatho kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini, Gomongo Marurui. Theophilus ne morata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara ndo wa Ngai, kuhegia ndo wa Ngai, na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus ne morata wa Ngai, kuhunjia kiugo gutara ndo wa Ngai, kuhegia ndo wa Ngai, na kumomereria meterere o Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai. Amen. Thank you. Nitwacokereria Ngai witũ agwĩke wega na kũrathime, na no tũrathiĩ na mbere gũgwĩtĩra mahoya mũthenya wa Sunday kũrĩa Theophilus Church Njatha-ini, Gomongo. Kũu nĩkuo twambĩrĩirie, kana kũu nĩkuo thutha wa twauma kũrĩa twambĩrĩirie mũciĩ gwitũ Theophilus twatwarire Njatha-ini. Koguo kũu nĩkuo kĩhumo gitũ. Mũthenya wa Sunday tũgakorwo na igongona riu ria kunyitanira makanitha mothe, na oho ni tugakorwo na ihinda riega ria igongona ritu ria ngatho, tukiambararia ritwa ria Ngai. Amen. Na kugoca ritwa ria Ngai. Tugakunyita ugeni. Karibu sana muthenya wa Sunday kuria Theophilus Church Njatha-ini. Reke tuheo direction ni Bishop. Njatha-ini handu hetagwo Gomongo, umite mwena wa Kiambu ugerete Kiambu Road, ukinye bypass ya Rwaka na Ruiru, umire hau. We hau ungioya ngari cia guthie Kahawa West kana Ruiru, uge uigirwo stage ya Gomongo, ni ugukora nyumba itagwo Intercity hau. Mwena wa nyumba ya Intercity ni ukuona andu ma boda boda me mwena uyu, ungimera urenda guthie Njatha-ini ni megukurihia wega 50 bob
na mwarari agono ikiwa yariririo kiyariririe megukurehe hau nja no ngiuga ni kwambata maguru no hakuhi no ni haria mundu atoi handu ni endaga mundu oi nigetha ndagakiae kura othuri wa andu aingi ni mamenyete njatha-ini Ngai ni athiĩte akĩrekaga andũ mamenye njatha-inĩ na Ngai ni arekete andũ more magacoka makamenya umĩte na Nairobi no igire ngari cia Gĩthũrai 45 waingira ngari cia Gĩthũrai 45 yakinya mũico uruge mwena ũyũ wa gũcoka na Thĩka waruga mwena ũyũ wa gũcoka na Thĩka hau ni ukuona bengi ya Equity na Hestage hau ni guthii ukoretwo bathi toto tunini tuk na tukari twa mithemba yothe twa transport na Nissan ni ugucikora hau ungĩingĩrĩra ngari hau megũkũiga hau mũrango-inĩ wa kanitha na mangĩaga kũingĩra na njĩra ya kanitha makũige mũico harĩa makinyaga ni ũkũigua kanitha ni ũkuona kanitha nĩguo ũrĩa plot ya mbere kuma bara ya kerĩ ũguo ti handũ ũngĩũra na ti handũ ũngĩkorwo ũkĩhĩtia ona umĩte mĩena ĩno ya Thĩka na Ruiru tiga gũtinda ũgĩtanga kũgerera bypass ya Ngothi atĩa umĩra Gĩthũrai 45 waumĩra Gĩthũrai 45 ũkĩre mwena wa Gĩthũrai 44 wakĩra mwena wa Gĩthũrai 44 o hau bengi-inĩ ĩyo ya Equity ũrorete Gĩthũrai 44 ndũnyũ nĩ ũkuona ngari cia njatha-inĩ kana ngomongo ũngĩingĩra ngari-inĩ icio ona ni makenaga muno riria kwina undu tondu marehage andu nginya kanitha-ini ni matereba mega muno a boda boda a tuk na matatu marehage andu nginya hau na no mokaga gweterera andu hau makiuma uguo Ngai amurathime nduri direction ungiura nayo uguo umite na Kiambu no uke nginya Kiambu bypass utigane na mwena wa guthii na Rwaka uke mwena wa guthii na Ruiru na mwena wa guthii na Ruiru woya matatu uge uigiro stage ya Ngomongo no wambate maguru hau na no woe tuk igutongoria heno ndutana tarĩria uguo na ndore moimĩte na mĩena ya Nairobi na kũ bata nĩ ũkinye Gĩthũrai 45 to niho ndĩronire hahũthũ wakinya Gĩthũrai 45 ũkuoya ngari ĩyo ĩmwe ĩkũrehe nginya kanitha-inĩ thank you na hau nĩ hega harĩa mena ngari ciao no mũhũthĩre direction ya mutongorio ni andu a boda ona tiga uguo ni hahuthu o uguo maigua ndoiga mundu imire hau andu matikuma no ngari yao mekwambata nayo mokite kanitha-ini wow ni hahuthu na gutiri kundu kuhuthu ta njatha-ini guka ni haria mundu atataukagirwo ni kuo kuhuthu muno guka na Ngai amurathime mukihaririria guka muthenya ucio wa Sunday tukorwo na igongona ritu ria ngatho kwira Ngai ni wega na tukorwo tutunganite ciro ritu makanitha mothe ma Theophilus Church tutiri twakorwo na tugithoma twi hamwe tiga mahoya ma mandry prayers na hindu andu othe matigiukaga uguo andu othe ni magakorwo mari hamwe na ithuĩ a makanitha maria mari maitu ma Theophilus Church na ngetikia Ngai witu ni gututeithia tukagia na uria Ngai witu atuhaririirie na nikio turathoma umuthi thiini wa 1 Samuel chapter 19 tukinyite verse k ni kuri bara ihoreraga bara ithiraga Saulu atigire kuguthura Daudi akinya kigongona-ini giake twithini ru wa verses 8 ni turaikira verses 8 Samuel wa mbere 19 ru tu verse 8 nige gũgĩkĩgĩa bara rĩngĩ no igua ũringa nake Daudi agĩthiĩ akĩhũrana na Filisti akĩmoraga rĩũraga inene mũno nao magĩkĩmũrĩra no igũrũ nĩ arũa nyingĩ bara nĩ ahũrana a Filisti rĩu nĩ ũkũigua roho wa ũhinga rĩu nyingĩ wa ũũru ũkĩarahũka ningĩ roho mũũru umĩte he Jehova ũkĩgwata Saũlũ aikarĩte gwake mũciĩ anyitĩte itimũ na guoko nake Daudi akĩhũra kĩnanda na guoko no igua harĩa Daudi nĩ ambahũra a Filisti na moraga rĩũraga thũ cia Saũlũ na none mundu uyu ahuragirwo thũ ciake ikehera itige kumugia nigetha ahote kuruta wira niguo but ndona guku riu niguo karita ria roho mũũru ati uimaga he Jehova ukagwata Saũlũ
aikarite gwake muci anyitite itimu na guoko nake Daudi akihura kinanda na guoko koguo kinanda guoko kwa Daudi gwakoragwo gukuite njiraga ni kari kanyamu karia kahuragwo guo gita na ndui kwahuraga kinanda nake guoko gwake kunyitite itimu areciria ko tondu itimu ona itimu ni ukuragana na guita thakame roho muru ugiathiririo kuma he Jehova ugikora Saul na njira ingiri kwaya gukorwo roho uyu muru uimaga he Jehova wokaga nigetha ugerie Daudi arorwo gukiririria gwake gutari atia arorwo gweterera gwake gutari atia arorwo ngwataniro yake na Ngai itari atia no nake Saul ri roho uyu ri wa munyitari eriragiria okuraga Daudi nikena ni ari na mwana angioragire okono okuraga nendaga githe duona ni maguta ma Ngai mararuona githe duona ni wira wa Ngai uraruona uguo gatagati ni ka maundu mothe ri roho ria warahukite wa gukirira wira wa Ngai wa kunyaririthia andu a Ngai arotuhotanira thiini wagu roho ria warahukite wa gukirira kigongona kia Ngai ndungata na ngombo cia wira wa Ngai arogukania na Ngai augirie tondu Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha na Daudi ni hani athie na nioraga Afilisti angeingi muno hindi baroraga na ri uguo ni ta kuga Saul arahoya na ri korona akuire mbara-ini iyo na ni uthire kurutira mundu wira ni togika mundu deliverance tare guoko thiini toyago thiini wari tura Jesu Kristo ndakoma roho muru nake ndera gucuthiririo ugu ona ni kuri arogorario ndumuru ona ni kuri kana hindi ndakumiria atungatiri hokite muiritu wekagwo deliverance ni muguruki na ni ambiriria guthioma na atungatiri itu makiambia guthioma ngimera murathioma thiomi cia daimono na mutirata uko mukunyitithanio kunyitithanio mwanyitithanio mundu uyu ti mukure ni muritu cimiri akiura ni wira uraruta no gatagati-ini ka andu aria winao by then matirata uko na no uguo andu mahuraga ruhi ati mundu ni akurwo kana ni ima kwa ngoma it is very risky ni uhoro ukoragwo ari ugwati muno uhoro-ini wa deliverance ona remekaga deliverance ona remekagwo deliverance be very careful tondu roho muru uyu uri oparitaga na ni ngatho kwi Ngai ni tondu wa ugi uria wi wake no menyo uria wi wake no rutani uria wi wake uguo ri mundu uyu arakura Israeli kumaninira Afilisti no kwina roho ngi ureriria mukuri uyu wa Israeli ndagika-ini no gwitwo Daudi aroharaganira ku ti uria Daudi etire Ulia getire Uria mwiririe atia iri ndamu sweet talkire obviously tiguo no nginya agicoka kimutuma itaini akimutua jemedali agicoka na ndari ya itimuri na ndathomeire ucio na ndari na itimuri ya mundu koguo he mawira mamwe turi heo turege wirwo atiri urore one atiri na Ngai niguo aca koguo ri acokirie agita itari yake akirira mwathi mbara-ini mutigire muiga Uria haria mbere niguo riria mbara icacite mucoke na thutha ahurwo rago mucoke mokua mumurehe niguo ni uririkana kwi hindi twatumirwo divina no mutungatiri umwe wa Thika Road no uririkana ndarogama kuhunjia ri ikiambiriria kuga Buhari iwe ngikiamukiria hari iwe ngiharia kanitha makiuga hii kanitha ni waiyura roho mutheru tondu makiretwo roho wa gukurana na roho wa gukurana kigongona-ini uheanagwo ni Ngai Jesu ngimera ni ndamukurana mume muthie kana muhonoke mambiririe guka mathirurukite haria ndi ngikwira atiriri aya mabataraga hi mori wa ithe witu ici ni ndaimono cia kurutana mbara cikweherere tondu ni uhetwo hinya na roho wa gukurana ndaimono ino yoka hani ya muthemba uriku matiacokire moigire kuu ndukana tutume ringi mathire makira bishop wao kuu ndukana tutume ori to tutingitoria wanyita uguo ni kuri maundu mekikaga mohinga
na maundu macio mohinga mekikaga mundu ucio wina uhinga hariwe akoragwo akienda gukunina na akoragwo akienda gukuria agutamburi uthire na maundu macio ni tumeyoneire na maitho maitu. Amen. Na Ngai witu ni mwihokeku muno na ndukanarekererie kigongona kia Ngai uhetwo manto ati ni undu wa gucompromise na andu. Ithuĩ korwo ni andu twethaga ri tutingĩingataga andu, tutingĩeheragia andu na tumeheragia na njĩra hũthũ muno. Ngai tuthengerie aria metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio acio tuthengerie nitwanyitanĩra tondu ni mundu woka no hinge ta Sunday ni kuona uria magakinya tene Wethi kuga haleluya iwe na ona mokaga tene magaikara ite cia mbere nigetha riu ningi mamurikwo ringi ni kamera mahote kuhenia andu attention inde marithagia kiroho mahote kuhenia andu na kuga no wakionererio kuu na ndi mundu recognized heiro gite haria mbere nikio na ngimacokithia ikara thutha ona soka enda ukae pale tondu kuri oraire ri umaraya-ini utharia-ini ri kigongona gitigaire kuo wanyita so uguo ri no nginya tukorwo twĩiguĩte ukamenyaga atĩrĩ Saũlũ ũyũ ũriganĩtie na niĩ ri arerirĩria ngue no niĩ na niĩ ndiramwendera maũndũ mega tondu Saũlũ ũrĩa ũriganĩtie nake ũngĩaga kũmũtaũkwo no ngiaga kumumenya ari na rithe witu ugutura ikaga deliverance cia tuhu na kwanza deliverance ni kindu giteagira andu wakati atungatire matuthikirie mamenye niguo tondu ni diviners mokaga marurunganite nigetha maikire kanitha-ini na muoroto wao ukoragwo mwambiririe guthita nyoka uria ungi nake haria ni kwaria no tidio gika no giathita bata mucinga no tidio gika deliverance na andu matigwe nginya kiugo kia Ngai niguo kwanza thashia kiugo tondu shaitani ni athurite andu mamenye uhoro wa ma nigo cierahukaga ori mutungatiri aruga mauga haleluya ukaigua ni kuria kimekite uguo kesha ngimera ngira takani tabari murugame magiciria niyo turathikiriria we nawe tigai guthukia kanitha wa Ngai umai muinuke na ni matiacokire tondu ni wa makurana ni wa makurana iyo ni trick igi ikoragwo icetetwo ni ikoragwo icetetwo ni mabisho na hinya wa saitani ati thii kuo mwitwe ni murathioma thii kuo mwitwe muriohe no mutiriohe nigetha mutere andu acio wakati kanitha wa Ngai ndukaigue kiugo kia Ngai na ungena mundu rabicana nawe the time uriohetwo manto ya kigongona arugama maundu mothe mabatie gukira anyita uguo Ngai witu ni atuteithie ni turithomithia andu aya uhoro wa deliverance na deliverance iria ya ma ni kiugo kia Ngai no matige kore mutego-ini ucio mutige kore hatika-ini iyo tondu andu acio makoo makite kuoha meci na makoo mari atheru na nikio gituma ni kuria ngimendaga guka kuhotha riria kurikirie kuhothwo makoiga ni nguiguaga tu unyitio ciringi ici ciakwa 10 na guoko undathime ikiida nduku-ini riria ni ria mure wanyita tondu andu acio guo niguo triki ciao ikoragwo ci kundu guothe niguo na ni wega gukorwo na ugi tondu waro uyu wa mundu ugwitwo Saũlũ ni warituheire mundu ugwitwo Daudi ugi uyu wa mundu ugwitwo Saũlũ wakwenda kunina maguta ma Ngai wathiaga unyitite itimu nigetha uharaganie mundu ugwitwo Daudi no nake Daudi akuite uthingu akuite wega akuite uhoreri ona ndari na mbara na Saũlũ Ngai ni atuteithie amen nigetha tugie na roho wa ugi na tukurane na tumenye nigetha nawe ndugaterwo ihinda ikio tukwira nawe riria urenda kuthoma kiugo na kuigua uhoro wa Ngai na kuhoya utumagira roho wa riri tamba ukona o hindi no uga tiri uri kihorie thimu ino ukona kandiko breaking news gandikagwo ha iguru gagoka kona ga ku notify kwina breaking news so ugakorwo interested guthii thimu YouTube wirorera
once wakinya kushitani ndekurikia meciria maku Nĩguo. ekureka wikare ku so turabatara roho wa ugi Nĩguo. koguo nitwatigire haha Saũlũ roho mũru Ngai nĩawathĩrĩria kũrĩ we Nĩguo. na nikio twikwiraga kaingĩ kũrana kũmenyaga na utaukagirwo na nimamenya none ni maroria Jokijude, there was a time Reverend was praying kanisani, wawili wakaanza kupiga nduru. I had Reverend silence the spirit of divination utiri kare utiri kare riki ori na twari stika wagore na nĩ ũkũririkana kwĩ hĩndĩ ĩngĩ ndĩ gũkũ mũciĩ we wathiĩte tene kanitha-inĩ ndĩ TV-inĩ ngĩrorera ngĩona nĩ guoko ngĩcenjia kũrĩa ndathiaga ngĩũka ihenya na hĩndĩ ĩyo maroka nao marumire Pastor Monica agĩtĩkia nĩ kũruma nago Monica Rumiro diviners nĩ mũikaga tondũ rĩrĩ TV-inĩ nĩ wona andũ arĩa mathiũrũrũkĩria kĩgongona wĩ mũrĩithi wa rũru nĩ ũkũranaga ũkamenya mbũri ciaku nĩ cia gũmĩrwo na hĩndĩ ĩyo maturĩtie makamenya atĩrĩrĩ ndĩ njatha-inĩ ngĩtĩria ona kaba ndĩrie gĩathĩ nĩ raithi gũtĩria gũkĩra kũninithia kanitha wa Ngai tondũ no gĩkarĩ rũciũ na mũthenya ũngĩ ngĩũka ihenya athire kĩra Monica yona bishop ũcio nĩ mũtũrĩku ndanahe handũ ha kũgeithania nĩ arona ndĩna mathaga Monica akĩrumĩrwo ithuĩ tũkĩmwĩra ũguo nĩguo andũ arĩa matwarana na tungatĩri maruma nĩgetha abundithio mĩtugo nĩkĩ ithuĩ ndangĩatwatakire no acio nĩo rĩu mokĩte kũrutwo rĩrĩa monire nĩ ndaingĩra rĩ nĩ magĩina na kĩagago othe makĩambĩrĩria kũinaina makĩũra amwe na arĩa makĩrĩ ũrũme magĩtigwo acio matigirwo rĩ nĩo matigirwo rĩ makĩruma Pastor Monica okire ndangĩtũhe handũ atũgeithie kaya areciria we nĩwe ũ etĩte mũno nĩ egwĩtĩkia ngĩmwĩra ndetĩkirie tene Ngai ekuo tindĩ ndĩretĩkia ndetĩkirie tene Ngai ekuo ũguo mbara icio nĩ ikoragwo ciĩkuo makoragwo marĩ team na makoragwo mathondeketwo kũndũ kwĩrĩ nĩ makoragwo mahetwo spray ũngĩkona ũgĩka deliverance ona rĩrĩa ũrathiĩ kuona mũndũ one on one mũtumia aingĩre ehuhĩrĩrie spray jihadhari sana kwanza dhuire jihadhari sana roho wa manukato ukuagwo nĩ Saitani we mwenyewe tikuga tũticihũthagĩra no tũcihũthagĩra ũrĩa ciagĩrĩire ũtarĩ nũndũ wejisprayra gwaku no mawathira no rũcio roka gũthi kuona bishop na nĩ mũtumia wa mĩaka 68 atiehuhĩrĩrie njigua kĩnunga wega na nĩ ũkũrũ rĩu kwanja spray ĩyo yatukana na ũkũrũ na ũtumia ũkarehe thĩna na waganu ũkarehe thĩna koguo roho wa waganu ti mwega umenye manukato nimo ũrĩehuhĩrĩirie Solomon akiri ũguo aneirwo mahũa mathaka nĩ Queen of Sheba manungi wega akĩneirwo akĩnungĩra anungĩrĩra ũguo anungĩrĩire roho wa ũmaraya kuma hĩndĩ roho ũrĩa warĩ na tondũ mendaga connection roho ũrĩa warĩ na Queen Sheba waingĩrie thĩinĩ wa Solomon nĩguo koguo rĩ Ngai nĩatũteithie Yesinda Keruga mama hata kuna mwingine alikuwa Asha Bishop akamwambia tu hiyo ushering cloth njatha-inĩ juzi imatuta musifi ucio na ikare thiwe ikare na ndari ndamire kanitha ndari eco yokaga itarĩ kuo roho mũru urotoma niguo rigwo niguo roho mũru twĩhũgage tutikanyuithio roho mũru tondũ Saũlũ nĩageragia ũrĩa kũnyuithia Daudi roho ũyũ mũru no ndahotire arabu nĩho tũkwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ na thaa citũ no irathiĩ nĩ kũrĩ roho mũru no nĩ roho mũru warekagio hĩndĩ Saũlũ nĩguo ahanaga tarwara tagũrũka nikio tũkwĩraga wĩhũge na helpline ya atĩ mũndũ tũrenda thiĩ akarigitwo nĩguo niwe tũraragia nawe Bishop kana nĩ Pastor Monica ũkĩnjĩra ũrĩa ũrehũga
gukorwo ati ukiingira niwe muthenya ire ntwaria muno tugithi na tugicoka ithe tukorwo twi ma storytellers urajira ni urehuga muno thikũ ici kuga ati kurugama ithenya-inĩ rĩa ona mundu ni mũrwaru kuhera mehia na mwagano make na gwathĩrĩria kĩrathimo to mũndũ ũcio nĩ tũkũranĩte ni mahũra-inĩ ma Ngai rĩu nawe rĩ ũhiũhaga gũteithia ati ukaitũteithirie mundu arari mũrwaru na nikio wonaga thutha wa helpline nene ya mũrimũ ukaitũteithirio ni mũrwaru ni gũkuara kwa ni tũmũteithĩrĩrie andũ acio matisavaivaga ni gũkua makuaga tondu kwaya gukorwo mundu ũcio arekeirio roho cio moru kuma he Jehova ta Saũlũ ni akarihirio ciĩko ciake cia waganu koguo no ũcio akarwara mugacoka mugetwo kaitũ mũcangĩre nikio wonaga mbeca cianyu Ngai nĩ areka mũcange ni mũgũcanga 2,000 no thutha wa gũcanga ũguo wothe mũndũ ũcio no arĩkua agakua niki tondu ihinda-inĩ rĩa ihũra niguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku amen na nĩ wega kwĩmenya na gwĩtaũkwo nĩ ndĩraigua thĩna nĩ tondũ wa andũ aya Ngai na ngamenya atĩrĩrĩ tũtangĩrũgama mwanya-inĩ tũgitĩre rũru rwa Kristo nĩ rũkũrĩithio nyeki ĩna ndawa na rũngĩrĩithio nyeki ĩna ndawa nĩ gũthira rũgwĩka atĩa nĩ gũthira rũgũthira no na ithuĩ nĩ ihinda ritũ rĩega tũrũgame wega-inĩ wa Ngai ũtugi-inĩ wa Ngai nĩgetha tũgitĩrithie kĩgongona kĩa Ngai na kũmenyerera reke ndĩmwĩre nĩ kũritũ na kũmenyerera nĩ kũrĩ hinya waku kũgitĩra nĩ kũrĩ hinya waku ũguo nĩ ihinda rĩega tũmenye atĩrĩrĩ Daudi agitagĩra maguta make marĩa aitĩrĩirio nĩ Ngai na akĩgĩa na partner wetagwo Saũlũ mũndũ gwĩtwo Jonathan waiguaga ruo na wonaga wĩra ũrĩa Daudi areka atĩa no ithe ndonaga nĩ kũrĩ andũ matonaga ona tũgĩka wega na ndũgecirie atĩ twendetwo nĩ andũ othe tũtiendetwo nĩ andũ othe ari na ithe witũ no to gũkorwo nĩ 98% nĩ kũrĩ mahiũragia iromo matuona yaci ũthingu no theru no oro nĩcioka na ndũkanende kwendwo nĩ mũndũ ũtungata-inĩ wa Ngai na ndũkanende FIFA ya andũ ũtungata-inĩ wa Ngai enda FIFA ya Ngai na kiugo kĩa Ngai ngwatanĩro yaku ndĩgakorwo harĩ andũ nĩ ikorwo harĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai no ũtugi-inĩ wa Ngai andũ nĩ no mekũigua arĩa athure na arĩa amũre na arĩa metanĩtio na Ngai kũna no acio angĩ matarĩ a ngwatanĩro nĩo marĩgũkagĩrĩra na nĩo marĩkaga atĩa marĩkuorotaga Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno amen koguo twatige roho mũru nĩwoka na Ngai nĩ athondekagĩra mũndũ wake njĩra nĩguo Ngai nĩ arekaga gũkuo agĩethera mũndũ wake njĩra bico Ngai nĩ atũmaga ũndũ wothe wĩkĩke Ngai ndarĩ njĩra atageraga na ndonaga kĩrĩma kana nduma agĩũka kũhingia maũndũ marĩa erĩire andũ ake maũndũ marĩa harĩrĩirie andũ ake ndonaga kĩrĩma kana nduma mũru no nĩ ũroka nĩgetha Daudi etherwo kanya alafu haha ũmenye atĩrĩrĩ kwĩnderegete kwaria ũhoro ũkiuga atĩrĩrĩ haha mbara ĩno Daudi ambĩrĩrio nayo nĩ Saũlũ rĩ Ngai akuhakuhĩhagia matukũ ma gũtũra muoyo gwa Saũlũ ũguo rĩ andũ nĩo meninithagia na magakuhĩhia matukũ mao ma gũtũra thĩ na ndĩrakwĩraga atĩrĩrĩ tũgĩcoka kũhoya tũtigũkua premature death rĩ ti Kenya yothe tondũ rahoya nginya kĩgongona kĩhiko cia rũme kwa rũme gĩtigakue premature death nĩ aya arĩa tũrĩ thiritũ nao matigakue premature death andũ arĩa tũraruta wĩra nao wabici arĩa mataraia na arĩa mararuta wĩra ũrĩa magĩrĩire matigakue premature death andũ arĩa maratungata Ngai na manaroho na andũ arĩa marerutanĩria wĩra-inĩ wa Ngai mũthenya na ũtukũ na arĩa tũrĩ a ngwatanĩro ĩmwe arĩa tũmiranĩtie ngoro nao acio nĩo tũrĩhoyagĩra ũgitĩri wa premature death no mũndũ mwaganu mũndũ wĩna ũhinga mũndũ ũngĩiya kambuni mathaa mũndũ ũngĩthondeka indo ciake na thondeka indo cia kambuni ciendio ũcio tũtirĩ ngwatanĩro na tũtirĩ ũrũmwe nao na matirĩ na irathimo no we umiranĩtie ngoro na Ngai na we hamwe na ithuĩ na ndũrathugundĩra Jehova ũru twĩ ngwatanĩro nawe na nĩ ũkũgitĩrwo gĩkuũ-inĩ gĩkĩ gĩtarĩ gĩkinyu
Mucie ndirakwirago Ngai witu ni atuteithie uguo Saul agika Daudi uru tonde maguta ma Ngai anyariraga niwe waku hakuhehagia matuko make ona yo gika kigongona giki uru tondu iki ni kigongona Theophilus TV ni kigongona Theophilus Church ni kigongona ugika uru ni matuko maku raku hakuhehia uguo nikio uroro wa Saul waigihaga tondu amenyaga egukua narua to maguta ma Ngai matiorotago ile tigu Tudome hau hangi. Haya, thĩinĩ wa verses 10. Nake Saũlũ agĩcaria gũtheca Daudi. Akamuthecithanie na rũthingo. No rĩrĩ Daudi akĩhonokia akiuma harĩ we agĩtheca rũthingo na itimũ rĩu. Nake Daudi akĩũra akĩhonoka ũtukũ ũcio. Koguo Daudi roho cio mũru Daudi arageria kuhoreria ni deliverance ile turaga kanitha no nderekeka akageria kuhurira daimono icio ngita no itiraigua Daudi akieherera tondu eciragia kumuthe kukatia akamuthecithanie na rũthingo na itimo ni andu aria matura ni kurero na uthimu-ini matura matuteagira ihinda uhoyaga ihoya kwi mundu ngikuhurira thimu hoera wira hoera kina no ni kuri mundu toimaga ho uhoro-ini wa riri arenda turia akuohete wira ukorwo ni wake wira ukorwo taimira mutumia ukaga njatha-ini okite miake tutura tuhoyagira mwana wake ritumira ukena ngiamba ngitaukwo ni ngoro yake ngitaukwo ni meciria make Jona mwana umwe wa muiritu wa mumwe ngiamba ngimenya ngoro yake 3/4 mwana-ini riu no uthire nake kahora nigetha adelivo kuma mwana-ini wake ahote gutungata Ngai nitonyitanira uguo no nginya gataukwo ni maundu ma mithemba yo ukamenya mutumia uyu wona akirira ti kwenda ngoro yake tondu hindi irahonokire iyo nitwo ni mwana wake kindu 95%. Uguo gikamuri tondu ini ucio ihitigana nake reke ikarire kegu ni guikaranga nayo ngoro yo yohoka ni yohoka na kuri ona angi nao maturaga bishop ndenda kwiyuraga mukahoera roho cio ndaigua ndenda kwiyita mundu wa kwiyuraga ngiuka kwiyuraga ria mbere umuhoere ri hihi na ria kere na mugendi wa gatatu ri ria kana ri muohore Nduririkanaga wokire na mukanda kuria njatha-ini no ririkana muthuri wokire muraihu monike yo ne ire maundu akiuga nie ndirenda kwiyuraga na ndoima kamiti andu makiambiriria kurira ngimera muraririo niki nao ni konimani no ririkana ino ni konimani makiuga pastor ndo analithirio maguta ma bishop pastor ni ungereka tuteithie mundu yo Ngai ndakeyuraga ngimera rira imwari kiari ni mugukira tuthi na mbere na kanitha no de kuhotherwo na 10 oimire ku agithie kanitha uria turiganitie noge na mukwa kuwete mukwa ngimera mundu renda kuyuraga ndoka kuga kanitha eragagira githaka uyu ni gutisa aratiza ni are kuweite ngimwira thie weite na tutigoka mathiko ucio ndega kuha kanitha endaga kuha kanitha riu no ndu ucio ni tongi nginya ndirakinya ndiramaka na ni kairitu kanini muno watiri mwana o Sunday ndathikaniza ho niombe nilifanya ile kitu gani nimekuwa na boyfriend tumelala naye wewe ni gwete da fanya shikano na lea bere kihoya niombe nilifanya ile kitu reverend niombe nilifanya ile kitu igoko na wakahoera ri tigatitonyaga kanitha koimaga gathi riu niguo ngiuri pastor Monica ithi tukarega thomaga kwa kinjega ti thomaga guku akinjira ko riu ni ukahoya ngira nawe kahonoke ni hoete nganoga na wakahoera kauri kihoera tombaga umaga thithi kurega thomaga so kuri ndu metaga atiriri ona rimwe ngithi kanitha gakoro kanjoheti hau gate-ini akanjira ati utaniombea
gikera unacheza na mafuta ya Mungu. Ukumba reda karibio kire direga gukona koguo kuri andu mendaga gutura makuhetio hau matoimba gondu ini ucio ungega uge wi mutungatiri ugutura hau na roho wa Saulu ri ni roho wa divina muru muno ni ririkanaga ni watukorete na ikuru wi thiini wa mutumia agitira haya Dani ti ndungata Dani no na hindi na menya ni pastor Dani we kanitha Mwya tigo hinga we aturia Dani no ndui ni pastor Dani uma uinuke ti ndungata ucio murahe wira ndangihota ni mwira tane tuinuke no aririka na ni orire kanitha akiura no riria amenyire ni amenyeka na ni taukika na yale timu nene yale timu nene na ikuru yale timu nene muno Dani no ekire uguo Dani no Karaja K mwira we ukira tutirutaga wira uguo Ngai atuteithie turirikane uguo niguo Saulu ahanaga oragia Daudi no uyu no ngumura agacoka kuga ndikamuraga ndikamura agacoka kuga ni ngumu mundu akwiraga ndahonoka no horo no wathira Ngai ni atuteithie na turirikane ni tondu ni mwega ni mutheru ni maundu maria tuonete kigongona-ini na ni mega ni mamwe ni matumite twirute na tukamenya tore tutuherie pastor Dani fiu Ngai ndaramwenda na niwe wendaga oe kigongona atigirwo aya tweherie pastor Dani tukuhe wira riu yo heo wira niguo roho rakwira ni akuhenia coka makomano-ini ma njira tondu ni wega kwaga guoya tondu hau niho andu aingi maguoyahagirio maigua ti Ngai andu ni mataukwo ari na ritho itu ni ihinda ria gutaukwo na roho wa Ngai ri roho wa Ngai ni mutheru ugirikana naguo metumirie twarikia monthly prayers hagoka ithe mutumia na mwana mundurume na mwana ati ni njugire no guka njukire maguru no karoro kona atiriri do rukogoro rira tuineti cie gwikirite akoigana riu tondie ne gwa guthithia ndakurara ko roho wetumireirie ugu wetumireirie ugu Ngai arotuteithia no ni Ngai ni mwega tondu wa ukumire Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha ni turi andu aria tuteithagia ni kuri mundu ngikuhoya tigiti na ni kuri andu tuheaga tondu roho wa Ngai ni aria thiini wakwa ni aria thiini wa ndungata ya Ngai ukona mundu ucio ni genuine na kuri tuingataga tutigukuhe nari kamona biho watwirite ati arenda tukanyitithania uhiki wake na munene wa Safaricom nari kana uria etagwo Michael Joseph yemuria yukani ona hari ari Ngai woiga tene Ngai woiga na idio ni tukaruta ndego iri ikario ici ari ndego mugonja ndibaine ni okite no tombe tumunegere ndego icio mugwanja cie mbeca tondu guo niguo Ngai aroiga we niwe ugucagura tukimuria riu uhikio ni haya ni Michael Joseph agite mutumia ugo ndamuririe ni maundu maingi tugeragira thiini wa mu ona kuri ungi wokite akirakara muno ararite kanitha-ini Kawangware enda tumutware kwa Uhuru muthenya uyu ungi riria Uhuru ari president tukimwira ore twakimwirire Ngai ni Ngai tondu roho uyu wa Saulu wendaga gukuhatiriria na gukunyita meciria na ndugetikire ukunyite meciria na ndukanetikire ukuohe roho uyu na ungikuoha wi mutungatiri tau ni ukurika hende riria tungatiri atiriri ndukanarugame kigongona-ini na kiroto kiene iroto igithira ati urokira kuhunjia tondu ng'ania ni ararotire agakuhe kiroto na gukuhe kiroto kia mucirika taikuhindira rito ni pastor mwe uhoro wa mucirika mwe wa Kawangware akijira okite mission na tondu rero okite mission ni uratuiria ngoro-ini yaku kuna mundu ucio ni muhoi Ngai
nĩ mũthaithi Ngai na ndirera mũcirika ũcio no cio rakwĩra acio nĩwe wathire so ũguo gatagatĩ-inĩ ka roho ũyũ wa Saũlũ ũrutaga wĩra na njĩra njũru mũno na njĩra nditũ mũno na njĩra yohinga mũingĩ mũno ariũ na arĩa ithe witũ ũtangĩtaũkwo nĩ Saũlũ ũrĩa atariĩ nĩ ũkũgũithia kanitha wa Ngai na Ngai atũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ maingĩ. Amen. Na kuma hĩndĩ ĩyo ya Pastor Daniel niĩ ndirehagĩrwo iroto rĩu andũ matiaragĩria ũhoro wakwa nĩmo nĩ angĩkorwo marakĩarĩria ũhoro wa mũndũ ũngĩ kaga kũigua tũgĩe na ũũgĩ na ũmenyo. Yes, Ngai nĩ mwega na nĩ mũtheru. Ndagĩka citũ ciathira rĩu tondũ ciathira rĩ nĩ tũtikinyĩte harĩa tũkwendaga no tũkire hwainĩ tũthiĩ na mbere na ibuku rĩrĩ koguo tũgũtiga hau wĩtheme roho ũcio ũtarĩ twakinyia kamũrĩndi gake ga 10 atĩ nake Saũlũ agĩcaria gũtheca Daudi akamũthecithanie na rũthingo na itimũ rĩu no rĩrĩ Daudi akĩhonokia akiuma harĩ we agĩgĩtheca rũthingo na itimũ rĩu nake Daudi akĩũra akĩhonokia ũtukũ ũcio. Nĩwona Daudi ona nĩ aramenya atĩrĩrĩ nĩ wega kũũrĩra premature death ĩni akĩmĩcokia gwĩ Saũlũ tokorwo itimũ rĩu nĩrĩa mũnyitũkirie rĩ ithe ndangĩkire atĩ twakinyia verse 10 nĩ tũgũka kũrĩkia hwaĩ-inĩ Ngai witũ atwĩtĩkĩria na atwĩhokera mathaa macio ma hwaĩ-inĩ nĩ tũgũkorwo twĩ hamwe. Amen. Kĩhoithie Bishop. Ngai tondũ nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ twahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi maririkane no matũrie. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩhokera kĩgongona gĩkĩ gĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma nĩgetha twarie mũgambo waku. Nĩ wega nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa twĩ naguo mũthenya wa Sunday Ngai witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũrũmĩrĩre no tũhonokie. Nĩ wega nĩ tondũ wa hinya waku nĩ wega nĩ tondũ wa ũũgĩ ũrĩa wa ma na ũũgĩ ũrĩa wĩ waku tũtongorie maũndũ-inĩ mothe Ngai witũ tũtongorie mĩkĩre-inĩ itũ yothe ya maũndũ nĩgetha tũrũmĩrĩre na tũrũgamĩrĩre kanitha waku ũrĩa ũtũhete. Nĩ tũgũtigĩrĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩothe nĩ gĩakinya na nĩkĩoimĩra tondũ mũrĩithia gakena rĩrĩa kona nĩ cioimĩra ciothe na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti Mwathani ndũkana tũime muoyo wa tene na tene. Kwĩrirĩria gwitũ ti indo cia thĩ nĩ kwĩrirĩria gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia na gũikarania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Nĩ thengio Jesũ twĩhitha moko-inĩ maku tũgĩkwĩra na nĩ wega nĩ mahinda marĩa ũtũhete nĩ wega nĩ mahinda marĩa tũgereire ruo-inĩ nĩ wega nĩ mahinda marĩa tũgereire mathĩna-inĩ ona no wega kũrĩ mahinda tũgereire mawega-inĩ na magatumĩrĩria wega-inĩ mũingĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũracokia ngatho nĩ tondũ wa maũndũ mothe ngĩaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana maririkane no matoranĩrie na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 Thank you. Rĩngĩ wĩ hau na no wende kũhonoka cokera thutha wa kũgĩa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Ndahoya kũrekerwo mehia na mawaganu makwa thambia tu na thakame yaku Jesũ Kristo na nĩngũthera andĩka rĩtwa rĩaku ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Kuma mũthenya ndatua matua merũ ma kũhonoka na gũtigana mehia na mawaganu na kumbũra Jesũ nĩ Mwathani. Nĩ ndahonoka na ndoimbũra na kanua gakwa we wiki Jesũ Kristo nĩwe Mwathani na mũhonokia thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ngai nĩ ndagũtĩĩa nĩ tondũ waya mahonoka ndamahitha na thakame ya Jesũ Kristo na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndamhoya ũmarĩithie ũmagitĩre na ũmamenyere nĩ tondũ wa wega waku na nĩ tondũ wa ũtugi waku na nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Ndarathimithia rĩothe tũma na ũmagitĩre marĩithie na ũmamenyerere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. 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 Thank you. Ngatho mũno makĩria nĩ tondũ wa ihinda rĩu tuma hamwe na inyuĩ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega ũmũthĩ ngatũria nogu mũno. Amen. Andũ atikonoga nĩ kũrikĩra. Thank you. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thank you. Tunane hwaĩ-inĩ
mahoya-inĩ mahwa-inĩ na ũririkanie mũrata igongona rĩu twĩna rĩo kũrĩa Sunday Theophilus Church Njatha-inĩ nĩkuo tũgakorwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ndakena nĩ gũkuona Pauline nĩ ũrorĩte mũno ikwĩrĩgĩte no Ngai witũ agĩgwĩke wega na akorowĩrĩre. Nĩ ngatho mũno mũno makĩria ithe witũ aromũhotanĩra na aromũrũĩrĩra na mwĩke wega na Ngai witũ arotũrĩrie ngoro cianyu cina kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene. Tuge ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtũhe ũmũthĩ irio ciitũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no ũtũhonokie ũrĩa ũtũhonokagia ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai amwĩke wega na mũrathime. Namba citũ cia screen-inĩ, paybill number nĩ 41981 na Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega. We ũroria harĩa ũkũhũthĩra rĩngĩ sadaka yaku, offering, tithe yaku, namba citũ ci hau. Our paybill number nĩ 41981. Ũthi gwa paybill wandĩke 41981 ya gwĩtia account number. Ono wandĩke rĩngithani tithe, thanksgiving kana offering. Kana namba citũ cia thimũ yakwa nĩ 0721237982 0721237982. Ya Bishop ni 0722470544 0722470541. Gaya Muri 441 0722470544 544 541. Pole sana. 0722470544. Gaya mũrathime na mwĩke wega. Bye bye. Thank you. Bishop John Githiri mena Reverend Richo Wakuria maragwĩtĩra igongona rĩa gũcokia ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Thaburi 9 kwambĩrĩria 1. Nĩ ngatho ngũgũcokeria Jehova na ngoro yakwa yothe, ngũgana maũndũ mothe ma magegania marĩa wĩkĩte. We nĩwe wagĩrĩire kũinamĩrĩrwo nĩ ithuĩ, na nĩkĩo twakũinamĩrĩra tũkĩnyitanĩra na athuri arĩa 24 na tũgagũtĩa na tũgakwambararia, makĩiga thũmbĩ ciao thĩ na ithuĩ tũkaiga monene maitũ thĩ, ciana citũ na athuri aitũ twamaiga thĩ twakwambararia. Mũthamaki wa thamaki mũnene wa nene, tũiga gũthera wĩ mũtheru, gũtũgĩra wĩ mũtũgĩru, kũneneha nĩ ũnenehete, gwĩtigĩrwo nĩ wĩtigĩrĩtwo, we nĩwe mũthingu mũno, ũthamaki wothe wĩ ciande-inĩ ciaku Jesũ Kristo, twagũtũgĩria nĩ tondũ wĩ mwega. Nĩ tarĩki 12 mweri wa kerĩ nĩguo February, kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ kũrĩa kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia, we nĩwe Ngai ũrĩa tũkũnenehia, wĩ Ngai ũtahana ta ithuĩ na wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũiga wĩ mũtheru Mwathani, tũiga wĩ mũtheru Ngai witũ, tũiga wĩ mũtheru mwene thayũ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Nyĩmbo igatongorio nĩ Theophilus Media Live Band na Theophilus Media Worship Team. Done.
Ũtungata ũyũ ũkagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa Theophilus TV, Theophilus FM online na nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. We niwe gĩkeno gitu, we niwe thayũ witũ, we mũmethũri wa tũtembe, twoigane wagĩrĩire na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, twathathaia rĩtwa rĩaku, twananehia rĩtwa rĩaku na twoigane wagĩrĩire. Nĩ Sunday ya tarĩki 12 mweri wa February. Tũragwĩtĩra ũtungata wa gũcokeria Ngai ngatho kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, Ngomongo Marũrũi. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai.